nĩ wega mwĩroreri wa Sky Cable TV ithu acio ithu aya nĩ tuoka nĩ tondũ Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na nĩ aragĩthamaka na ekaga maũndũ mothe na hinya wake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ithuĩ tũremagĩrĩrwo nĩ gwĩka maũndũ no Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ ekaga maũndũ manene nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndĩrenda twambe tũhoe nĩgetha twanjie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndĩrona Shaitani endaga gũtũhe ma pressure na tũtiragĩa namo ithuĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme rĩtwa rĩake nĩ Jesũ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa twagoca rĩtwa rĩaku na twauga wĩ mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo inene gũkĩra marĩtwa mangĩ mothe na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũ gwa Sky Cable TV Kenya tũkĩrehe ũhoro ũrĩa ugĩte atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ na nĩwe wĩkagĩra mĩciĩ itũ hinya Mwathani na andũ aingĩ nĩ ũmenyo Mwathani na nĩkĩo ndungata ciaku ciĩ gũkũ nĩgetha imatarĩrie ũhoro wa ũmenyo ũcio nĩgetha mahote gwaka mĩciĩ yao na nĩkĩo Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ awa mũthingu na tũkĩrĩkia Jehova no tukuga nĩ wagocwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Thengio nĩ ndĩrenda ũthiĩ ng'enda-inĩ citũ cia FB warĩkia gũkinya kũrĩa ngwĩraga nĩ ũrĩ share andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka wete andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ucoke wandike comment ciaku ũria kĩũria gĩothe kĩrĩa ũngĩmisi kũria nĩ tondũ ndungata cia Ngai irĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ciĩkinyirie gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha mũtuĩke a kwaranĩria na gũkĩragwo atĩrĩrĩ kwaria no kuo gũkĩendana. Aya kwaria nĩ kwendana. Ũria kĩũria gĩothe kĩrĩa gĩkũgiaga kĩrĩa ũiguaga ngoro-inĩ yaku nĩ kĩrakũhe ma pressure na nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ na ataaramu a mĩciĩ makĩrĩ gũkũ Mr and Mrs Kuria nĩ makinyire mĩtambo-inĩ. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube kũu wakinya kũu ngwĩraga nĩ gũ-subscribe. Warĩkia gũ-subscribe no ũtwĩre nĩ sawa gĩbindi gĩ sawa na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkena. Ikara mĩtambo-inĩ niĩ njĩtagwo Rose Praiser. Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mtumishi. Mwathani agocwo. Kumie mũrũ wa Ngai. Karibu sana. Thank you. Oro arĩrĩgana. Ndirĩ na kaũru. Tiga kũgitĩrwo na kũmenyerwo nĩ Jesũ. Nĩguo. No mũthĩ ndigũkire gũkũ. Nĩwoka. Mũciĩ ũyũ wa Sky Cable TV Kenya. Nĩguo. Gũkũ nĩguo twendete ageni. Nĩguo, thank you. Hasa inyuĩ rĩu mũrataranĩria ũhoro wa mĩciĩ. Tondũ mĩciĩ nĩ ĩgĩthũkangĩtio mũno nĩ mũcuka. Nĩ ma. Na nĩkĩo tũgĩũkĩte gũkũ. Nĩguo. Mtume. Yes. Bwana tukuzwe. Mwathani arogocwo. Ũraigua igũrũ rĩkiuga atĩa? Nĩ ndĩraigua rĩkiuga kwĩna ũhoreri mĩciĩ na nĩ gũthiĩte wega na nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte kuma rĩrĩa twanjĩrie kĩbindi gĩkĩ. Nĩguo. Gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ĩno merire rangi itũ nĩ rĩkũ? Uga nĩ papo. Nĩ papo. Nigetha magakimenya na nĩ twamwĩra karibuni sana inyuĩ eroreri othe na ndingĩriganĩrwo kũgeithia mũtumia twendete mũno wĩtagwo nyina wa Kariũki wa kũrĩa Rũirũ Toro, mũtumia wa kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ atũnyitagĩrĩra mũno na mahoya, nĩ mũciari witũ twendete ũguo na nĩ njũĩ onake mĩtambo-inĩ nĩ kuona ingĩra hau ũguo njuge karibuni sana na kwaria nĩ kwendana na kuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ ũguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nigetha tũheane ũhoro cararũkũ tũtikũhitha tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte na tũtiũkĩte hihi nigetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe maũndũ magacĩre na moke wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. God bless you, karibuni sana. Amen. Kũhopu we nĩ ũigĩte ciũria ciaku kando atĩ kĩrĩa ũkũria mũthenya wa ũmũthĩ na andũ aya matirĩ thĩna o kĩrĩa gĩothe ũkamoria. Ndakwĩrire andũ aya nĩ arĩithi marĩithagia ng'ondu iria ciũraga na nyingĩ na iria cithiaga na raini na iria ingĩ icokaga na thutha magacicokera nĩguo nĩ kũrĩ tũgondu tũmwe twĩyathaga na tuothe no mũkĩrĩithagia na tondũ nĩ mũgĩkaga ũguo rĩ koguo o kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkũigua kĩmisi kũria. Ningĩ rĩu nĩ wĩ ũndũ wĩgiĩ mũciĩ rĩ gũtirĩ atĩ kĩũria kĩa ũrathoni nĩguo tũraugire wega atĩ wega wa TV ĩno tondũ no nginya ũgĩke atĩ nĩ ũndũ atĩ nĩgetha ũtuone so rĩu mwana ndangĩhota gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩgetha oke koguo nĩ andũ agima meĩria kĩu gĩothe atũire igĩte rĩ
kiu kiundu kia bedroom ri riu kiundu ri tiga utinda ugikihitha kiarie biu cararuku tucoki uria tugucokia tondu Ngai eho tutiere mo. Thank you, pleasure. Thank you. God bless you. Mutugateria andu atigeire no arageria tumia na riu ndenda uthio na mbere na kumariria na kuri moritie ciuria na ni njui ciuria ciao ona tari rwimbo ru twaigua ri rwi handu ndanyita rwi hena ki atumia moria mutumia oria atiriri ati Ngai ora ri atuteithagia tuikaraga na nyamu ici micii ndikare mwanyita hau ati atumia ona mehinya tondu maikaraga na nyamu ici retwo athuri micii ni ri kigio kingi muno ni ri yundu nyingi muno na bara nyingi eyaririria uga atiriri haiya ni tugeragia ni gukorwo tuikaraga na imundu ici micii gwitu na mathina maria ituhete nake muthuri erutaho ni aria kiugo kibanaki nginya nauga hau ni kidole auga Ngai ni atuteithagia ithu athuri turu tuikaraga na micii micii ruru bono ndarwenda muno ati ni micii niwe tutuire nayo no Ngai akirio Ngai tondu ituiyaga ituiyaga kamucokeria Ngai ndo atucokageria uguo ni micii mitheri ati manyumba ni undu ucio ndaigua ndamaka muno micii ucio uma na ngahiha handu hau rona ngahihe no ri nio micii ngahihe no ri nio ri wi micii na nikio muini wa rwimbo ahutirie ciugo cie thiini wa roho akirehe maundu maria me micii tondu nima ni irumi na bara na nitinie kwanjagiriria ni reverend Kenya bendigera hau tondu ndatumura thira ni guthi na ngoinyo gucokia kiuria giki it is okay baby daddy kukuwa na access ya kuona mtoto wake na kumsupport financially hata kama mliachana baba ya mtoto guteithia mwana wake ona mutiganite ona ko ni mwatiganire riu wa mbere ri ni thengio muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni twoko ringira ni turetikia mici ni rugamite na no guthi na mbere na kurugama kiu ni kiuria kiega muno na hau ona utoritie hiyo ni jukumu ya baba kulea mtoto niguo ona kuringana nginya na watho wa bururi uyu witu wa Kenya ni 50-50 mami 50 na baba 50 either muiretu negociarerwo ni mwanake na ndana muhikia either andu ni kihiko-ini mari magicoka magitigana mugitigana mwana ona ndoi mwatiganire niki ndoi na bara iria turarwa thiini wa mici tutige kuikurundi ciana citu mathina maitu ciana ni tiga kuingiririo we mutumia oyo mwahitania na muthuri waku tiga kuingiriria ciana hau we niwe mwahitania na muthuri ndukae kuhitha ciana ti muthuri ndakonage ciana we nawe muthuri wona mwahitania na mutumia ni mutumia mwahitania nake ti ciana mwahitania nacio ciana ni ciaku rera mwana ona korwo mutire hamwe nake thomithia mwana mwike maundu mara mothe abatie gwikwo ona mwinake nyumba lipa school fees kumba mwana ucio ni arie wega ni akene ona to kuria na gukena ona ni amenye nginya we ni we ithe ndio ora wa murahira muuro ariwa tondu kuri baba uria uciaraga mundu na baba no uciare na gute na kuri baba ungi ninge wa kurera na maithe ma mere mothe mari obata tondu wa kurera tiga ciareirwo ri agirarera ki manyita na ke wa guciara no we wa guciara we tiga guthuta mitugo miuru ya guciara ugiteaga oe yaku no kuhanda mbegu hapa kure wathie kware kuhanda mbegu Kilifi mbegu Murang'a mbegu Eldoret Kitale mbegu tiga gutuika muhuri wa mbegu ini ciara irio kuhota kurera ona mandiko make maruga atiriri nake anda mumena wa makirwo thiei moyurie thina mumitorie niguo koguo ri mwana angikorwo ni waciarire mwana niguo ona ukorwo hihi taru mundu angigakinya andu gutuike atiringi mucii wake no arugama niguo uiguaga ni aithia maundu-ini maingi taru no ukore mundu rumeriki athie ena akora na tona tuiritu tukarubere ringi ta tutano no kairitu gatigana kana o akigeria wagiriru akigeria mucii nona
no ni aikinya handu iga gikihikia gatandatu nuko guo menye tigocio wa gatandatu ri wina ciana ingi ithano cina kuunja ciana icio gikorwo wi murathime ni Ngai shughulikia hao watoto ni wako rera ciana arabu mwana ucio reke ikaragia kimenya ati onoko tu ithe wi kuria winake kuria giko nyina ni ahikire we ni we ithe agikorwo ndari marabatara uteithio no na ithe tumia handu angi tukinyaga wakora ringi mundu ni arathimirwo ni Ngai ugakorwo ndurabatara uteithio wa mundu uria no agikorwo hihi mutumia ucio wina mwana ucio waku ena mathina ni aragukaira ni aragwita teithiriria mwana ucio waku tondu ureri ucio waku ona no utume nginya Ngai akurathimake na agakora magiria mihaka koguo mwana ndagutumite muciare mwana ni arerwo na arerwo nginya ni watho wa bururi uyu witu mwana arerwo ni aciari igana koguo ona ithuĩ twĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri ũyũ wakwa ciana icio nĩ citũ tithe mũrekererie ũreri-inĩ wa ciana atĩ no we ũngĩka maũndũ mothe school fees no we ũngĩrĩha no agũrĩire mwana nguo kila kitu kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro nowe aca ona niĩ ndũgamagĩrĩre maũndũ mamwe tondũ niĩ ndĩ part and parcel ya family ĩrĩkũ na tondũ nĩ 50-50 nigetha ciana ici cikure na nigetha tondũ ciana ici mbica njega yatũ na rĩrĩa makahika kana mahikanie ona nĩ magatuĩka responsible watawajibika katika malezi ya watoto wao koguo we baba rera ciana ciaku timeia kurera mwana ona okorwo mũtirĩ hamwe na nyina ĩni yagĩkorwo nyina ũyũ nĩ mũhiku rĩu rĩ no kwĩ mũtumia ũngĩkorwo rĩngĩ ona mũhiku no rĩngĩ mũthuri ũrĩa ahikĩire nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na no akora agĩbatara ũteithio no haha naho rĩ nĩ kwenda mũnegotiate mwaranirie tona ukona eno wahikanirie we muthuri uyu nake mutumia akihika no agithina ciana nake akihika kundu kungi riu ane ekwenda mutaratara mwega wa uri utaguteithania kuria ndukae guthini kuithia mucii bene tona nake mutumia uyu wahikire ikoni ahikire na mwana ri ni abati gukorwo erita muthuri ucio wake na nie ithe wa mwana uyu ndahikire nake gwaku ri 1 2 3 ni arenda ikarage tuteithania ngetha riria muthuri uyu angikona message ya M-Pesa yumete hari muthuri uria akamenya ni mwana ti mutumia urateithio no nyita na akamenya atiriri ti mucio wake aroka kuguithirio na ni ane juga maita maingi tuhuthuria ugima reke tuhuthagira maundu-ini mangĩ akorwo mwatigania na mundu na ngoro yake ndĩrĩ hau ri ona mbeca cioka citibatie gutuika atĩ nĩcio gũtũma atĩ mũcokanwo angĩkorwo nake nĩ athire kĩhika kũngĩ tondũ tutikĩrĩ twakĩigua mũtumia wa rũmerĩ ona rũmerĩ tiga nĩ kũrĩa mekĩraga hinya makiugaga atĩ nĩ merĩtwo gũtirĩ kũndũ na kũmwe makoragwo mahĩtũkĩtio atĩ ũgĩe na atumia erĩ na last Tuesday batuane harĩa andũ twaragĩrĩria tũkauga rĩrĩa tũtũgĩtie andũ twahe marũa ma gũthiĩ kũgũrana atĩ ũhikĩrĩrie mũkaguo tũkiuga nĩ tondũ ũrĩa maũndũ na mawaganu maingĩhĩte rĩ ũhoro wa kwĩhithaga rĩ kuri ucio we nao no twaragia ti we ũtarĩ tiga mũcang'ang'a ingĩria na waku tugaga ũguo nĩ tondũ wa arĩa already menao acio nĩo twaragia ũhoro wao ũcio already enao rĩ nĩ atige gũikara mehia-inĩ o akĩhithaga no nyita tondũ rĩrĩa akanyitũkio rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo akamenya ti kwega ningĩ rĩthondeka gwaku na thĩno tũraikara matukũ manini mũno nĩ mũtũrĩre temporary kenia mũciĩ waku kenia mũtumia waku kenia ciana ciaku nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩgakinya ũtuĩke nĩ wakũra ndũgaikanio na kũhunja maroroka na thuri thikũ ici makũra tondũ nĩmaramirwo gũkenia mĩciĩ yao mũtumia akĩgiginyana akĩrĩra ciana ikĩgimara rĩu mũthenya akĩhũrwo ritaya ndarĩ magego kanua ainũka gĩcagi arenda arorwo nĩ mũtumia na ciana iria atarerire nĩkĩo wathiĩ wakorwo haneo gĩtheri 1 2 3 nyita kĩa mbembe nyũmũ na mũthenya ndarĩ magego mũthenya aranina mĩaka ĩrĩ akahurũka tondũ andũ arĩa arenda makamũtumberie aheo ritaya ndamatumeririe na niĩ ndĩrauga atĩ atumia matikarore athuri yao inyuĩ atumia rorai athuri anyu either nĩ agũteithia kana ndagũteithia tondũ tiga nĩwe ndũngĩrĩ kũu mũciĩ ũcio no ngĩenda kũmenya mũthuri e bata thiĩ ũrĩa atumia ndigwa mũtumia ũkwĩrĩirwo ũcio nĩwe ũngĩmenya maugaga narĩ korwo ona haha ona gĩtumumu tondũ maita maingĩ athuri mahurũka atumia nĩ kũingatwo maingatagwo mĩciĩ ĩrĩa mahikĩte arĩa angĩ ona okorwo matikũingatwo magaikara na ũhoro wa kũhinyĩrĩrio magatunywo mĩgũnda kana ũgatũũra ũrĩmaga irio ikagethwo nĩ mainirũ makĩendagia na wĩna ciana koguo we mũtumia either mũthuri nĩagũteithia kana ndagũteithia we mũnyitĩrĩre no mũteithie tondũ wokire nĩgetha ũtuĩke mũteithia na mũndũ ũrateithio nĩ kũrĩa mweremetwo arateithĩrĩrio aroka gũteithio tondũ nĩ aremetwo
Nikuka. Nĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩria tondũ ũhoro ũcio nake no kũũsupport tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ndũkuendana. Rĩu ndakĩigua rĩu koguo-rĩ ũgakora mũthuri rĩrĩa arĩ na hinya rĩrĩa arĩ na indo cia kũhota kũrora mũciĩ wake aroraga tũjude na tũkarora-inĩ kũu nĩkuo aroraga nĩ gokire ũmũthĩ kũu nĩkuo aroragia hinya wake wothe nĩũranyita hinya wake wothe rĩrĩa arĩ mwanake na mũndũ barubaru aroragia kũndũ kũrĩkũ akariganĩrwo nĩ gwake na hĩndĩ ĩrĩa tũrigĩtwo kũ bishop nĩ augire akiuga atĩ mũthuri ainũkagia nyama kũndũ kũngĩ no gwake akainũkia mahu kana matumbo nginya ciana ikaremagwo nĩ kũrĩa tondũ cirĩa cikĩigua atarĩ ndangari irarĩa no nyama na ini gwĩ kũrĩa aratwara rĩrĩa ũgakũra we mũthuri ũyũ-rĩ kũrĩa ũtwaraga ini-rĩ nĩ magakwamũkĩra matiũragio rĩndĩ ũgakũra we retire tondũ gũtirĩ mbia ũgakorwo ũgĩtwara kũrĩa weterere ũkoherwo nguo na gapepa bagikara ga 10 tiga ka mbaũ ga 10 tondũ no mũbuto tu na t-shirt ĩmwe ũkoherwo wĩinũke koguo rora ciana ciaku rora mũtumia waku nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa matukũ magakinya wage hinya wa mwĩrĩ hinya wa kũremwo gũthũkũma ihĩ icio na airĩtu acio ũgũkorwo ũthomithĩtie acio ũgũkorwo ũtungatĩte acio nĩo magakũnyitĩrĩra na nĩo magagũtirĩrĩra hinya waku tiga kũwanangĩra kũngĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 5:rĩ 5 tuthome mũhari wa 10 ona otho mũndũ ũrĩa kwenda gũthoma mũtũrore no wambĩrĩria harĩa mũhari wa 1 ũke wĩikũrũkĩte no niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie mũhari wa 10 mandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ andũ ageni-rĩ matikehũnie na hinya waku ũremi ũrĩa ũnogeire ũtuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ atĩ andũ ageni matikanehũnie na hinya waku andũ acio ageni nĩ arĩkũ nĩ acio matarĩ aku acio matarĩ agwaku na kũu nja nakuo gũthiaga reke matikae kwĩhũnia na hinya waku naguo ũrĩmi ũrĩa ũnogeire ndũgatuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ toguo ũhoro wa mũrũrĩrĩ tũtiraria ũhoro wa kabira mũrũrĩrĩ tũraria ũhoro wake nĩ tondũ nĩ ũcio ũtarĩ waku ũtatanĩtio nawe ũcio ũkoragwo ahithĩte na hau uga mahithagwo nĩkĩ tondũ nĩ mehia toko nĩ ũndũ mwega na mangĩkĩrehagwo ũtheri-inĩ lakini mandĩko ma Ngai marauga atĩ ũrĩmi ũcio waku ndũkanatuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ maũndũ marĩa mũigua gũkĩrwo atĩ mũndũ mũka wa kwende arĩaga ngoroba ĩgathira icio citikoragwo ciĩ ng'ano nĩ maũndũ mahanĩkagĩra arũme na arũme marĩ ho kuo ũkorage mũndũ warĩ na marori bara mũndũ warĩ na mbathi na maũndũ manene mũno no athiaga na maciripa bara ringanisha ona itihanaine na nĩ tondũ erekereirie reke ngwĩre mũtumia ũcio wĩ waku ũcio ũhikĩtie nĩ mũtumia wĩ tha arĩa me mĩtwe mĩega na arĩa ngatha ona ũngĩthoma akĩendaĩra akiuga atĩrĩrĩ tũthome ngũthoma na hinya tondũ nĩ ndĩgĩthomaga Gĩkũyũ wega Ngai nĩandeithĩtie atĩ andũ ageni-rĩ matikehũnie na hinya waku ũrĩmi ũrĩa ũnogeire ũtuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ nawe marigĩrĩrio-inĩ maku ũgagĩcakayaga rĩrĩa nyama ya mwĩrĩ waku ũgwatwa mwĩrĩ waku wothe igakorwo nĩ irathirĩrĩkĩra ũkoigaga woi nĩkĩ gĩatũmire thũre gũtarwo na ngoro yakwa ĩgĩtirika kũrũithio na ndiathĩkĩra mũgambo wa arĩa mandutaga na nditege matũ ngĩigue arĩa mandaraga ndĩratigairie hanini horokere ũru-inĩ wothe ndĩ o kĩrĩndĩ-inĩ gatagatĩ o hau kĩũngano-inĩ gĩakĩo atĩrĩrĩ nyuaga maĩ ma itahĩro rĩaku mwene nyuaga maikũrũki moimĩte o gĩthima gĩaku kĩũmbe githĩ nĩ ũtũme maĩ ma matherũkĩro maku manyangage o handũ mĩtaro yaku nayo ĩhunjie maĩ o barabara-inĩ reke matũre me maku we mwene matigatuĩke manyu na andũ angĩ ageni itherũkĩro rĩaku ta nĩ rĩtũre rĩrĩ irathime ũgĩkenagio nĩ mũhiki ũrĩa wa wanake waku 19 ĩkauga ũũ anga ndagĩrĩte ta mũgoma wa thwariga ũrĩa ũrĩ tha kana ta gathia ka mũgoma karĩa kega mũtumia ũcio waku agĩrĩte ta mũgoma wa thwariga ũrĩa ũrĩ tha wetha na kĩ wetha nginya na ciana ciaguo koguo mũtumia ũcio waku ũcio wahikirie ũcio wendire
Ona ko no kinyete andu mukaringana andu matura magothanaga na makacoka makendana na ria twambiririe kibindi giki ndakiria kiuga atiriri andu matanamba kuhikania mamba gutwika arata magatuma ndugu macoka makona ndugu ino no tumitware another level uguo ni kuga atiriri ona ndugu ino ingi anata yambia kunyihanyiha ri urata witu ri wiha ndugu ya mushika na wendo wa nyumba ono ngitwika no atithia tondu he andu akinyaga ugatithia na tukwenda kwa mundu riwe maundu ni gwikora mekoraga reke ni kuingira ndwari muthuri ni ona mutumia uyu ni undio ta nake na ndwari ino tondu reke ona ndwari ino ndirareka nginya heo conjugal rights ciakwa reke mutumia ni arwara ndwari ya kuura ta mutumia ururaga miaka 12 he andu akinyagirirwo atumia tukaura ni turathukirwo rimwe nginya ni ndawa cia family planning ucio no murimu rimwe ni turathukirwo ringi twamaka twaheo stress tukaura ugo kana koguo maundu matuma mabendo mathingithe ni maundu maingi muno oko ni muthuri ucio ni ahara ni afutwo wira wendo gathingitha no ona wendo wathingitha ri uratoria witu na ndugu iria tuonanie nigetha twendane ri wiha tondu koro ucio wiho ri no tugucoka tu base another new relationship neguo Anita no ure kogo ndugu iria ni ingimuhoya rekei ndugu iria uratoria wanyuruka egokua ona wendo watwika no wathingitha neguo tondu wendo wathingitha hari kekebeni na wikine turoka ngai atukinyaniria ningenda kuruta andu uhoro wa step ithathatu na step ya muico biu ni kwamba guhutia tu ndio ngine ngahutiria ya mbere na ke na tatu na gatano step ya muico biu etagwa atiriri uhoro wa renew honeymoon ni kugaru twaro wa bara wendo wathuka thukio twoka twomenyana roginya twona ruto tigorimo twameria ni honeymoon riu eki Nanyita kogo mandiko mangĩ marauga atiriri ati agirite kwagira muthuri angĩkorwo nĩ wendete mutumia ũcio waku na kwĩ maũndũ mwarĩrĩirie mũkĩendana mwĩhokere nginya mbia ciaku muthuri ũrĩa mwega na muthuri ũrĩa mũũgĩ ndahithaga mutumia wake mbeca tondũ niĩ ngocaga Ngai mũno nĩ muthuri ũyũ na ndiramũgathĩrĩria atĩ tondũ twĩ TV-inĩ na njaragia kundu kuingi nginya ngiruta na seminars na ngaria pio ona neighbors yakwa ni moi ara marathikiriria ndimeraga ndire ndona mundu mwihokeku na mbia ta muthuri uyu ni muthuri wakwa anginjira ndari na mbia ni umenya ndari I know ni menyaga ndari mbia ona ndingithi waretini yake kurora in fact ni ona waretini yake ndithiaga atanginduma nake ni oe ndire muici no kai kalebone kainona tiothe meici haha ni egokwira nake ona bagi ni yakwa ndangithie kurora unless yakore ngite hanene na ekindu arabatara ndimwire thie bagi ni yakwa thio karore na ndimugiritie kurora bagi nake ndangiritie nginya guthi waretini yake tondu ria twahikanirie ri indo ciothe ciatwikire citu no horo wa mundu gukorwo mundu mwihokeku muthuri reke we muthuri ungucanure wewe hau hindi ciothe ugikenda kigio kia mbia githire gwaku nyumba na bara cia mbeca menyithia mutumia waku maundu mothe na mionere yaku ya mbia uri hago ngiri 20 mwere ngiri 20 ni cici ndarahe metha-ini atkwiri ati omwira atiriri mweri tondu tuteci ni kiambire kia mwisho wa mweri ri kia mweri ri na ngari o mwisho ri ongiri haha ri twike atia mutumia mugi ni amenyaga ndaneo ngiri 10 muthuri wakwa atigwo na ngiri 10 nicio fea ako ni ari ngari nicio maguta ma ngari kana ma nduthi muthuri ni aririraga ranji koguo mutumia uyu eko manage ngiri 10 nginya mwisho wa mweri uri ungi na ndagetia muthuri mbia tondu ni oe na thutha muthuri wake akarihwo mweri uruku niguo ndari mbia ingi agacoka gwitia niguo na atwike mwihokeku na muthuri ucio ri ni amenyaga rire aneana ri ona kiroko akiumagara we no arinywa cai na ndari kindu aritio tondu we ni aneanire kiria ari nakio we na gikora ri hago ke wiki we mutumia kiria wa munere bata ni kuri ona kunyua no muthenya mwoko akora gutire nyama umenya no okora hena handu hangi gutwikire iria ria goro rita na nuthu handu ha rita nigetha mwana ri iria na ngima kogo gutire kogo na bara ya mbeca thiini wa nyumba iyo niguo ngugaga atia mutumia ucio waku nitaka mugo magathwariga karia karitha kogo indo icio ciaku urimi waku na mbia ciaku nitige guthie kwi mundu uriri
reke cithondeke gwaku, reke cirere ciana icio ciaku, ciana icio ciaku reke cikae na muturire mwega, reke ciana icio ikene, ona cio ciugage turi baba, na ciana ici nĩ imenyaga rĩrĩa gũkũ tutarĩte nyama, tutarĩte sausage baba ndarĩ kĩndũ, na nĩ marĩ muhoyagira na akagia nacio. Ndothome mwari ucio wa kĩbaũ rauga atĩrĩrĩ, iganagwo nĩ nyondo, ona ti wa kĩbaũ nĩ 19B, iganagwo nĩ nyondo ciake mahinda mothe, ũkenokio hingo ciothe, no rwendo rwake ariwe nanyita ato iganagwo nĩkĩ nĩ nyondo cigwete tondũ nĩ citũ nyonyo uiganagwo nĩcio icio ciake nĩguo. Koguo hĩndĩ ya wamũkenokia na nĩ mũndũ wĩna tha nawe ndũrĩthiaga gwetha ingĩ na kũu nja nĩguo. ici ciana ciaku ciongete nĩ maandĩko twana nĩ thimo tũrathoma mathome thimo matinathomwo hangi mathome thimo ithano na 19 kiria makũraihĩrĩria rĩ tondũ kanitha-inĩ kwanyu matirĩ mathomo mũthomagĩrwo harĩa Jesu ahĩtũkire ũrĩa ekire na ũrĩa arĩrire, no rĩu nĩ wega tũtukanie mothe nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, tondũ tũtihikanagia nĩ roho, tũhikanagia nĩ mwĩrĩ, na mwekĩrirwo manyamũ mau hau manyamũ mau megai tondũ kwanja makorwo mega nduma-inĩ ndũrona wanjĩta andũ nyonyo ciĩkĩrirwo nĩ njega ciĩkũu nduma-inĩ, na rĩu watua nyonyo rĩ ndĩekĩrirwo ĩmwe tondũ ĩngĩrĩ njega, ciĩkĩrirwo igĩrĩ, mũthuri ũrĩ getha ũkarekie no ũkanyita ĩno kũu nduma-inĩ kũu mũkĩrĩ. So muciĩ nĩ mwega mũno gwaka, ndinarenga hingĩrĩirie wega tondũ ndienda kwamba kwaria, tondũ rĩu thĩna wakwa ũrĩa ngoragwo naguo gũkũ Sky Cable TV atumia nĩ arĩa ndĩ nao na niĩ ndĩ niki no mũthĩ ndaigua tarĩ gwa atumia mũno nĩ ngũkĩarĩrĩria mũno hanini na Ngai nĩ egũtũrathima thiĩ na mbere. Ngũrauga atĩrĩrĩ maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ ũiganagwo nĩcio na ũkenũkagio hingo ciothe no rwendo rwake ariwe ucio onokorwo nĩ mũkũru tondũ arĩrĩ ndwamũhikirie nĩ tondũ wa kahinda, wamũhikirie ariwe mũtumia waku ũrĩa mũgũtũrania nake rĩmwe nĩ makega mũno nĩ maũndũ ma mĩciĩ, tondũ ũkoraga mũndũ arauga na ti tawe ndendaga, ũkarigwo atĩrĩ arutanire kũra nĩwe wakũrehire gwake, ndwerehire kĩa hinya no nĩ gwakinya handũ nĩoĩ atĩ tawe ndendaga. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ iganagwo nĩ icio tu, tondũ wona wauma na kũu nja rĩ ũgũthiĩ gũkora ingĩ, tũngĩgũkora tũtirĩ tuongwo rĩu ũrahenio nĩ tuo mũno tũikarĩte ũũ na atumia nĩ tũramenyire tũkuo tũngĩ tũsapota tũngĩ tũragũrwo twĩna kĩbamba, ũrakora nginya mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 65 ekĩrĩte ũguo akahana kairĩtu, na mũthuri ũyũ akaheneka nĩ shape ya ũrĩa mũndũ ahana no ta nĩ rutwo ta kĩongoro kĩa irigũ kenokagio igano nicio ciaku we tiga gucio tocerekana hiyo ona ũkĩandĩka ka message ta ici wĩ wĩra-inĩ mũtũmĩre ka message mwĩra kuma ũmũthĩ nĩ wahera ũngĩkorwo nĩ ũrathakĩire ingĩ te ũthiĩ gũcuhana indo ciene nĩ ũrĩkorwo tondũ maandĩko ma Ngai marauga nĩ ta gũkinyanga mwaki ta kũhĩmbĩria mwaki na no ũkũhĩa ningĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkora mũthuri ũrathiĩ gũcuhĩrĩra ingĩ rĩ ũcio ena thĩna. Thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 22 mwari wa 10 na kĩ na inya thimo 22 mwari wa 10 na inya okorwo wewe wĩ mũndũrũme na nĩ ũthiaga gũcuhĩrĩra kũngĩ tiga icio ciaku igĩrĩ waneirwo nĩ Ngai ũmenye wĩna thĩna. Maandĩko marauga ũũ atĩ tũnua twa aka akwene nĩ irima iriku mũno, mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova no agwe thĩinĩ warĩo. Mũndũ mũrakarĩre no nĩ Jehova. Koguo we mũndũrũme angĩkorwo Ngai nĩ akũrakarĩire kana wĩ mũrakarĩre nĩ Jehova ũmenye rĩu we ũkũhũrwo na roho wa aka angĩkorwo mũhũre na roho wa aka ũgũkoragwo wĩna aka wĩ haha wĩ harĩa ũmenye we wĩ mũrakarĩre nĩ Jehova na ũrarakarĩrwo ũgatwarĩrĩrio maũndũ mau nĩgetha wanangwo ũthire narua na Ngai ndericũkagwo na Ngai nĩ atũheire kĩndũ gĩtagwo freedom kana free will twĩkagĩra othe tũrenda na ndatũrie kũranio kũrĩa kũrĩa rũgongo nĩkuo tũkorĩrio nĩkuo macida marĩ rĩu gũkũ nĩ wĩke ũrĩa wothe ũkwenda na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy akiuga atĩ ndete igũrũ na thĩ cituĩke aira atĩ niĩ nĩ ndaiga mbere yanyu gĩkuũ na muoyo thurai kĩrĩa mũrenda
Nanyita thini we buku ria koherithi ne rere kauga atia ati we mwanake ukenagiro nyinyi waku ikaga maundu maria mothe magukenagia ngoro memega kana memoru we muhe free will ya gwika maundu maria mothe urenda no umenyage Ngai nya gucirithiria mo koguo mundu rume wothe uri tona roho wa aka ena mundu muka haha athie konena mundu muka athie konena mundu muka ucio ni mundu rume murakarire ni Ngai na irima-ini riu nirio ekogwa no rigo mandiko mange maruga atia ati tondu to aka akwene ni ta irima iriku kaya rume kari kumagwagira kirima ni irio mwathani arogoco mundu mugitari mere ohoro kutu kumagwagira na tondu aragwa ri ona gwake ri kwina mundu kwanza mwega muno ora tari andu nginya thia mururo thitha kuwa ati tondu akorera micege riu agakiona riu we nae mutumia thambage tumia na ithuĩ rĩmwe tũrateo nĩ kwaga kwĩyoga nĩguo kũrage mũndũ ũrĩa ati ndagĩthũa nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ nyamũ nĩ thuya akĩhe ngũkũ irio ndarĩ arethamba nginya gĩcoro kĩa ng'ombe na mũthuri nake we mũtumia ũyũ niĩ andũ ndũmwe ndĩrarorire ndĩrona ona tondũ mawĩra ma twaigĩrĩire maingĩ ũũ rĩ gũkinya nginya thinacara ndũrĩ ũrarĩa ona ndũrĩ kinya ũrethamba na mũnene nĩ aingĩra kingi wa gwaku nĩ aingĩra no ũrenda kũnja ũkũigua atĩ nĩ mawĩra nyuma na maingĩ tigaga mawĩra mamwe ona nguo icio to nginya ũhũre ciothe to nginya cihũrwo ciothe rĩmwe tũcokete kwĩnogia na mawĩra ukuma kĩroko waharĩrie ciana watwara ciana cukuru okorwo kwanyu gwĩ thara wathi gũtua thara okorwo gũtirĩ thara ta gwitũ wambia mawĩra mangĩ wacugurika nĩ kwata nyũmba nĩ gwĩka atĩa ona mũthuri ũcio nĩ oĩ we ndũrĩ ngombo na nĩ oĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ na macini moko mamwe-rĩ nguo imwe gayaga ũgatiga nĩgetha ũkona mathaa ma kwĩyoga nĩgetha ona agĩũka rĩ ũkarũgama mũrango-inĩ ũkamũruta roho ũrĩa atinda akĩona arũme aitũ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno aumagara ũguo andũ arĩa acemanagia nao acemanagia na magerio magerio ma andũ rĩngĩ acemanagia na kairĩtu gake humbĩte nĩ ka working class mũirĩtu ũcio humbĩte gacoka kehumba kabũta ihaha na nĩ mũhiki mũirĩtu wa mũrũrũgũ na karatũ ga kong'o acoke ku no igua nĩ gũcemania nake acoke rĩu mũthuri ũcio nĩ athi kũrĩa arutaga wĩra either nĩ wabici kana ona kanitha kũrĩa bishop athiaga methenya yake ya wabici nĩndĩona maitho nanyita no menya ũrĩa mũhonoku rĩ arĩ ona maitho na no mũndũrũme wambe tũnyite hau ena maitho no menya no mũndũrũme na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ ũramenya mũhunjia ũyũ ya bishop ũyũ na mũthuri ũrĩa wĩ kĩrabu ũranyua tofauti yao ĩmwe tu no tondũ ũyũ nĩ mũhonoki na nĩ mũhunjia nĩguo oũguo tu no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mũndũrũme na no arahũre ũrũme wake koguo no Ngai tu ũtũnyitagĩra we nawe wanyitĩrwo nĩ Ngai rĩ geria atĩrĩrĩ oka-rĩ meciria marĩa atinda agĩciria maũndũ marĩa atinda akĩona rĩ reke we nawe akũrora ũguo one maũndũ macio mothe nĩ mehera tondũ kũrĩa aheagwo gĩtĩo mũno akĩrehagĩrwo kahũa welcome man of God okorwo nĩ wabici you are welcome sir wĩra kũmwĩta sarĩ haya nĩ ũramenya ona thĩinĩ wa mĩciĩ tũbatiĩ gwĩta athuri aitũ my lord ũrĩa Sara etaga Ibrahimu mwathi wakwa yes nĩguo kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩtĩo kĩao rĩu we kũrĩa mũthuri atindagĩtwo Sara atindagĩtwo bishop arĩtiragĩkio bishop nĩ bishop kana papa marĩtwa ma kũnanio arĩa angĩ magagĩũka rĩngĩ mũndũ okorwo nĩ wabici-inĩ mũhiki rĩngĩ nĩ kĩndũ ararehe nĩgetha mũrũme guo acaine agoka akainamĩra na agakomba wega mũno metha-inĩ rona nĩ mũramenya nyenyo rĩu ciĩnja ciothe rĩu tirahumba nĩranyita agacoka agoka ũguo ehũrĩte we tũmaraci mũthuri andungĩra guokaga akambia nginya kwana ta angĩcũka nĩ ũrĩa aigua we anungaga thumu na ndoho gatindo kĩhuha mwaki rĩu koguo rĩ ngugaga atĩrĩrĩ atumia nĩ tũgeriei mũno juu chini athuri aitũ matikae gũthiĩ kũgwa irima-inĩ rĩrĩ tũrerwo na nĩgetha matige kũrakarĩrwo nĩ Ngai tondũ Ngai ombire mũndũ mũrũme na mũhiano wake na ithuĩ tũkĩũmbwo nĩ tondũ wa arũme ithuĩ tiga nĩ athuri tũtingĩombirwo ti handũ twabangĩirwo ithuĩ andũ anja kana aka mũndũ mũka ombirwo nĩ tondũ wa mũndũ mũrũme tondũ mũndũ mũrũme nĩwe wombirwo nĩ Ngai no rĩrĩa Ngai arori akĩona ena ihoru akĩmũmbĩra mũndũ mũka koguo niĩ ndombirwo nĩ tondũ wa mũthuri
Nanyita kogo ye mutumia ni getha mundu rume ndakae kurakarirwo ni Ngai ri ndakae gukorwo athia kuri aka acio aingi gwetha kiria tonaga gwake na kiria aretha kirio hau around kirio hau no we no utari ura reflect kiundu kiu no utari uraruta kiu endaga kaundu kanini okoro kuruga ugaga ati ndage kwa ndo kuruga ri nduthie na hau onio kuruga catering mieri iri tatu menyire kuruga okoro kuruga gwi thina okona gitanda utakwe kwara ri nduthie wekirira ona tugicoka na mucio thiurie mamwe gitanda ri kiaragwo atia oguo omenya gitanda gitiaragwo cuka muiro aya muthuri akuingira ne nduma aumire kienda kareriko kauga gahikima tutunyaga thuri niki katari kwara macuka mathaka aya Mondake leke kwa thino rokoro na atumia are kwanza metaga aburi ri ni ndaiguire kwina aburi na thia matikuwa ni stress aburi ni o marakua toro aburi ri no kuwa thuri amainuka mauma kwa thia athia matikona na responsibility nyingi tona wa mbere ginya nguo arume amatitwara nguo kugwa thia mahuragirwo no mburi aburi ri na mutika ta mburi aburi giko giothe matware nio matwaragirwo tona ya mburi nao matiri macanuka mamenya ati athuri amarora niki ri mwana mundu ri ageragia gwitua wi ndugu na gathia kau uthie kuo umenyekere to murume waku ore ndaguthi gukahura ana ndwe hitha andu wambio hithe uchunguze wone muhiki ucio ehumbaga atia yes kira kiratu ona kemuthura kuhoine ugakora ehumbite oguo ona tare ore wathia waingira kai nanyita chunguza no ore kore muthuri agithia kora gitanda kiare cuka wa white niguo no we mutumia wagakora wa white tondu endete kunoga kuhura macuka niguo niguo riu ukona uria muiro uri ndronania giko no uria ni white niguo na mundu wathie ku arara kiroko karoka kuhurwo koguo ona agithie ku arakora maundu meru maundu mathaka maundu mega ndikana rorokona koguo ruchunguza kira kiratuma mundu ucio tondu ndathiaga ndangithie hatari na gitumi no rathie hatari na gitumi Ngai ao mucokia gefuru for in Jesus mighty name amen na kio rera na mundu we na gitumi gia kira kiratuma wenda guthie era utanamba guthi ku urathi menyithia mutumia waku mwira mutumia wakwa ni nyendaga no geria gucenjia akondo guthonga ngima wega we ni wethongagira utana muhikia mwira muikonyitagwo mwoni tu thabari igire ithatu egukora menya kwa no ko ndahuraga bathi ona no ko ndore ona nginya bathi iri ya makara na wewe murathime ni iri ya thitima handu acine nguo cia goro ri ndwe bathi tu mwire mukonjo huragwo ni waigua we ihuragwo thiko igire ithatu mutumia ni amenya tondu tiko ko twibogorara ni tunyitaga narua na ngiko ndina bata na mucirira mutumia ni ngumenya uria gwika nigetha ndorie muthuri uyu ranyita riu koguo ri micii tutiane muthuri aiganu ni nyondo icio aiganu ni rwendo ruu nawe mutumia utuike mwathiki na withambe uthere iko taraigua Ruthu arerwo ni Naomi athie mugunda kwi Boazi na kera maundu mara mothe akerwo akerwo abe yoge koguo mutumia ni gwithamba kero yake maguta koguo mutumia ni maguta agataririo maundu mothe agacoka akerwo wona wathie hau ariwe uthie ukome urorete na maguru-ini ndiurore na koria tiga muhahi nigutaro arata mataro koguo mai ni kindu kia mbere ona utheru niguo makere hari Ngai niguo kwa hivyo wa mama tuwe watu wa satwe thambe ona ko ndukindaga njwiri canura gacire kau nacho ni gathaka taka wa riu ndona ni na ndire stress ni kwa ndori docire ugaika we mwega we mundu mwega agiko utire bia cia ukeno kwa muthiri no hoti na we nduri no hoti tio tiro kiigana ni na andu aria angi thie kuri andu angi rathimo ugakora makirite ndamu ici ciretwo direct na ndari na bia cia guthii gutwara ni ritaji ga ni o uria cietagwo mundu ndari na bia riu mundu aikarage o nyamu ihangararite mutwe na ugae ni muguruki tondari kinya na bia cia guthii guthondekithia live according to your standard to avoid stress of life ikara uri standard ire Ngai akuigite hinda-ini riu ikara nayo withambe uthere tumage gukinyaga ndawa ni cia guire cia gire rai kwira nginya ya 30
na waga ndoe cumbe na mite twakinyana nao tena kore icagi-ini nduthugu ya mithigio na mikawa na mithana nguru na mite ngi miingi muno niguo ikinyaga mageko kuwa mtu msafi werute nigetha at least tugerie guthairira mundu uyu ndakae guthikwo kwa irima-ini riria tondu urareka thia gwa irima-ini riria na were kawe wiki tengeneza mtu akae atulie niguo na nigetha ona mecii itu ituike ni yarugama niguo undu ucio ngi muthuri ngwire nigetha negere bishop wakwa reke nguteithie muthuri ngwire he kiuria arume maturamoragia muno niguo ona uyu wakwa utari hanene ni anjuragia ona wiki ino ni anjuritie riu ndira ndimerire ama understand ona ke anyitire o haha atumia ni turi thina umwe atumia kana mundu wothe aciarwo kuma nda ya nyina atuika ni mwana wa kairitu waciarwo niguo mundu wanja akoragwo mithemba no ecenjie muthenya umwe maita matatu mutumia kana ona mundu wothe a female no mundu murume akoragwo awari umwe tu yes mundu murume ahana kindu twitaga riua riua ndu rona riua rigecenjia asa Bishofu riua no korwo na rigecenjia riua rituraga o uria rirathire no gwo ririthwa niguo ri round arume niguo mahana arume mahana riua kindu round batiri macenjagia niguo no mundu wanja akoragwo hana kindu gitagwo mweri ni ukuma nja ukore mweri wi round ume ringi ukore mweri wi nuthu ume ringi ukore wikuo tatakarigo ugo niguo atumia tukoragwo tuhana na atumia kege tumatukoo tuhana uguo ri ni uria twombirwo ni maumbire yetu ni tucenjagia tondu sometimes wa hormones gucenjia tondu nginya maundu maya twaheirwo tutitikaga o mwisho wa mweri no nginya tutitikane namo niguo amu sio mweri no nginya twithinja njogo riu maundu macio na ma hormones na bado nginya indo icio rona turaika tukihuthagira inya munyingi nyingi ni tondu wa fangi wa ciari na maundu mangĩ ni itumaga mutumia ane ndacenjia taru no ukore muthuri atiga mugitheka rucini wamumagaria na amwe kihagi wamwira mai ndi atinda wega wamuma thutha na message urathimwo no ria rati wega ndugaitwo no gicoka kuingira nyumba thaa 11 oi ngai baba muthuri aingira karigu ati o no uria guthekaga nake yo no uria unjetire sweetheart niguo yo no uria unjetire my dear tondu riria aumagara akora kiundu ni giukire giacenje mutumia uria na mutumia ati kwenda most of the times mutikogwiro kwenda kwa mutumia niguo maundu macio maita maingi ndatara ru muthuri ya ringi muthuri ucio ndoi maundu macio maita maingi ringi okiumagara gutigitie ndagika ciga nona nigetha nyingire maundu-ini makwa na mutumia wothe mwena mana mutume haha message mutume message muge kana ndi ahenania kana ndirahenania maita maingi na mutumia maundu-ini macio maito ba mwisho wa mweri mutumia ucio ukoraga good akoragwo muti ni mwana kana arikire nyau na ndio twikire lego aka akireire muthuri o ogu no thutha thiku igithatu igithira ri atheka kakakaka na gikeno na raha leke inde mwiri arume atumia mageragira ruo ruingi muno niguo ihinda-ini riu twi mwisho wa mweri ihinda riu tuko twina mahinda maitu ma mweri tugeragira ruo ruingi muno kuri andu kinya mathia thibitari niguo kuri andu kinya maturagio ni ndawa manyuaga tondu ni maundu meruo nikio undu gitakorwo we gikiega oguo inyu mutikuwa te muregera otoru mutingegera tondu ngo mwathani amumbire no ni maundu makome na thina muingi na ruo ruingi niguo na mutumia ucio ona agigeka na akairitu kagikinya hau mutumia ucio ni akoragwo agifeel muiritu ucio to edawe ara mufeel tondu ena experience yora mundu aiguaga koguo sometimes ringi no kuikira nyumba ona mutietanĩtie wona woria mutumia ukamuria atiri kari kiri kiguikite oigo mutumia akwira na hatiri etikia tu tondu thutha ndagika ingi ithano mutumia ucio no aritheka na maundu no maragera koguo mumenyage tukoragwo tuhana kindu tagwo mweri na waruma na riua mundu mene inya muno acenjie mundu mene acenjirwo ni muhikira kuu wainuka wakurumia kimundu muka kiu maita maingi na mundu mecenjetie acenjetio ni muhiki niguo kana stress cia wira-ini cia na bia na pressure cia kinya nyumba cukuru bia na ciana na ki maundu mau maita maingi mo bacenjagia rume no mundu mengikorwo murathime tubeca turona turamuigana na gutire muhiki uramuthumbura na hau na gwake muci ena thayo mundu ucio ndacenjagia akoragwo ari o gwe kindu kiega ungiona muthuri waku acenjia we mutumia uyu muthuri ucio muthie kahora
no murie thina wake ni uriku tano ndari wiki enda kindu kiramugia no ko atinda kenegerio ni muhindi wira-ini niguo no ko ni atumirwo message ero nyina ni murwaru no ko ni arirwo ni andikirwo marwero ni afuto wira no ko ikona muhiki ukira mutengeria na hau aciarire akana kuhikia niguo na ni amwani akora he mwana riwe mwana standage mwana ni akohobwera karibu mutoko akuje atake wanyoka tene ya guturuma huko kwagwe no turathie na mbere na ritwa no tuthina beto gekaga mucii ya kora thi beto githina mbere asante sana ndenda jokeria ndume ha ngatho aria makiri mitambo-ini nigetha tugicoke hari man kush bishop ndiraigua metagwo bishop papa Sami Kush papa Kezi wakwa Beni niä kwanza njiguaga menete andå othe na ngacinårana andå magä koragwo na maå ndå mao no nä wakä igua rä ngä nä twagä rire nä gå gä cenjia ona tå rä kä å ndå-inä kä u rä mwe tå gakä athuri maå ndå mega nä ma må ndå rå me aiganä ire ndarä må ndå å ngä hau no igwai mundu reto Jax Farmer Bugus arauga nima mundu rume aiganeire ndari mundu ungi onaga good nowe ekuona koguo ni urakimera all of you agacoka akauga ati ithue arume tuhana loud tariua agagitheka muno ndirakuona Jax Farmer Bugus uri kuria industry mundu reto Peter Shanga Kehuba mitambo-ini muno na ni agagita ni muthuri murata wakwa muno muthuri nyendete thank you baba mitambo-ini sana mundu retwo Peter Changa kuria gugwitwo Mombasa ngai wa mwakurathime baba no menye baba kuu ni kuo turoka kou nä kuo tå roka gwä thamba tå mwä te semina kongoea hau thutha wa kongoea market nä tå rathiä nä tå raingä ra kå thank you Bugus urauga kiria show fire sana nä ndakuona wä mä tambo-inä wä kå rä a industry ngai wa mwa kå rathime Kesi urauga show fire sana nä ndakuona Peter Shanga Kihuba urakiuga mä ciä nä ndogo mä ciä nä ndogo Agikalo arauga good advice indeed God bless you mundu uratwo Kesi aroria te Rosi tacokera ibuku riu ndithomere hatigakorwo handikitwo nyundo ni nyonyo nä å gå cokererwo nä ibuku rä rä kå hatigagäkorwo nä mona ndikuona ta handäkätwo guo no ndakora nä guo Maseka Ndongo arauga endani sana ngai wa muoyo akå rathime må ndå retwo Eunice Kabura our friend Kabura gaitå gekuo nä ngå igagwo atä rä rä arauga Bishop areria atumia arä a mahikä rä irio mena ciana na their current husband na hawamsaidii kulea watoto. Huyo mwanamke naye utasema amevumilia nini? Kwa hiyo marriage kama bwana hasaidii kulea watoto wenye sio wake. Niye guona nikafurora arauga atumia cio ri marike hiko-ini ri na athuri o matimateithagiririe ciana ri ukimaririe muno mundu uragitwo Kesi ndakuona uri mitambo-ini Peter Changa arauga ngeithiria Bishop ni mwagerio ni muthuri owe Peter Changa twakugeithia baba baba muno ta ithuĩ tumenanaga maita maingĩ muno nginya kuheana mabroko but twaririkana na haria urata witũ wambĩtie then tukaririkana na kairĩtu gaitũ tukohanĩra na maica magathie na mbere acio nĩ andũ ogĩ nĩ Kabura gaitũ arauga mabrokanaga maikanagia kĩũndũ nĩ mathanwa merĩ maya macoka makaririkana friendship Kabura mucoka mukabrokorana agacoka agakiswo na akerwo ruta na akaruta thengio Kabura witũ hau yes mabrokorana kuma thĩna nĩ megũkũnjanĩire no macoka maririkana kĩrĩa Ngai amaheire magĩka noguo hakiuma kairĩtu kana tiguo arauga kuga rĩrĩa ekirwo ũguo Kabura rĩ hakiuma rĩu othe maroraga kairĩtu karĩkũ
makauga nonde gaito ithueri tondu ngimuhe keho gaito getagwo Wairimu ngimuhe Wairimu akiguira meri kenda riu twarora mimuri tukerana ni sori ni uria ngugwikite na sori ri yakaga micii muno kyoguo erwo ni sori ri na kiaga wona ni ndakura ni sori akonerio onekana gaito karia tuciarite mwathani arogocwo kuma hau ri makahangana kuma kuhangana sori igoka ringi agakiswo kuma gukiswo agakiswo kuma gukiswo magakomania. Amen. Amen. Ire tutiro taranini akerwo ruta na akaruta oru uria uma hori ukaninwo ni kiugo sori na goki kyoguo kiugo kisi ti njuru kiswo ireu onako wina waku reu hau akohatire na andu ciana cie thukuru mukisi oni ndari. John G wa Bagaria arauga watching from Nakuru City. God bless you John. Arauga present as usual. Ugo cio ni mukiria wanyu ne mushabiki witu tuned from Mombasa ni ndakuona mundu uretwo Mary Size arauga mitambo-ini sana Mombasa ndari Mombasa uyu arauga mimi mtoi wangu anajua baba yao aligongwa na gari leo kioguo na ne nyingi ciritwo ni cia baithe ni maringirwo ni we Mary we wakirire mwanake kinyirwo ni rori mwire ma tondu no korwo mwana ucio agimarari ni agathie gwetha-ini gucira he kibindi nyonaga thiini wa radio nyendete muno muthenya wa Juma kirehagwo ni maninyari riu ri kioguo ri kibindi kiu ri ciana cietha maithe na manyina menyerera tondu wagwire ni aringirwo ni rori ndakanoneke ndagakorwo yarito mwire babari ni athona kaboki ugiatire aumire ogwo na maguru kuri athire ri no kono mukona na wewe yeherie ho tigira mwana ucio kaundu mwaririe uma tondu Ngai endaga uma na Ngai ni uma hari mundu rauga atiriri nie ndaugire mundu aimwo wendo gwake oke ni ngumuhe riu undu wa mbere ucio ni mundu utukite na maroho meri tondu wa mbere ndwihota waku no hote ucio urahe ogwo undu wa mbere kenia waku no muhe wendo wake tiga gwitari angi moke mamahe one ndungithukia muiritu na wina mutumia na haha thuri ni tuhitagia tondu wina muthuri no wacoka kwi muiritu niguo ni urakena no riri tiga guthukiria mwanake muiritu ucio tondu ukumuthukia umuhe mwana umutigire mathina ugacoka mathina mauri atwarire murume we nawe kairitu kinya kiria gigiaku nginya Ngai akuhe muthuri kinya gikinye giikarire wega no menyerere no menye wi thahabu kuria ciari yaku tiga guthii ukorwo wi ciirunde tondu ciirunde ituragia maithe na mathina kaire tugaka we wi bengi ya baba wanyu na mamu wanyu tondu no korwo matire itangire ya mai we ni ugatuma magie no korwo matire gakari ni ugatuma mari kiu wina kio tiga ukiheana tondu wega uthina wa rume na ndakuria ciothe ukuri uhuthirwo witwo ciirunde tigiria muthuri guo kiria gigiake agakora kindu kiega tiga ukorwo wi hindi ithugunitwo ni andu othe kaire tugaka takinya kiria wina kio kiu ni kia muthuri waku kabisa kiige wega menyerera chill you are tuthie na mbere mwathani arogocio Rosemary Mwaura gopundu wa igorocio ini sana ekundu gugwitwo Kabati kuria kuria oh my God bless you na wiki iri ngi nitugathii kanitha uretwo atia wa kwa Pastor Amos kuria Kabati ni tuzito seminar thegia tungatiria ria othe muratwita ni tugakorwo twi Kabati na ona guku Nairobi na ni kuria andu aingi maroka na magameria maroka wabici magaturia ni hazo tukoragwo seminar ithu tukoragwo kaingi witeithie kuria kanitha wa Hope of Faith Family Church witeithie hau thoko-ini ni otu ni kuria kibao kinene ungiuka Ngai ni ukurathima tondu ingi ni maroka makauga ni tuora twathie thika ni witeithie tura ritagwo witeithie kana highway estate ni o witeithie hau thoko-ini twi hau thank you mundu retwo Mary Macharia arauga ini sana ni ndakuona Jerry arauga na kama niliolewa na mtoto na yule mwanamume nimeoleka kwake hataki mtoto wangu nitafanya nini kiu ni kiuria na ni mugucokia reka tugeria gwigibabanua haha wa mbere twaugire hindi hingo engi kibindi kiu kingi
wenda ng'ombe wende nginya kamukwa kwenda haha ni hari handu arume turagwa tondu he kiria wona he mutumia ucio na gitinyitithanitio na mwana ni guciara aciarire mwana akiuma akure mwana akahana itha muthuri kana hane mutumia so mutumia uyu kiwa mwendeire wako wake niyo ni uthaka wake na please tiga kurora uthaka tu rora nginya ona cieko he mundu ogwo mwana tikironda ni twogire wega koro mwaririkana mwana ucio tikironda mwana ucio ni igai na kaingi ciana ici imenagwo nicio coka ikarugama na ithe na nyina better tukwende wende mwana ucio na please tiga tu toru ningiri wamenerwo mwana ri ona ndungiikara na thauna ndungigia gikeno riu au niyo gucagura we balance no riu wakorwo tondu tari uro na igwiciana na ihithagio igatwario gwa cuwe tondu ndarenda arenda ciake kugayania ciana ndenda kuga muthuri ucio waku ni erute kwenda mwana waku na mwana ni Ngai weanaga na ngwire kau aramena kau niko gakarugama nake ngiongerera ujugi atiriri ugo bishop uga kwenda ng'ombe ni kwenda kamukwa kiambiriria ngikoro wewe wina mwana kana either pate kona ke muthuri ena mwana na ni kihiko-ini murenda kuingira kindu kiria njui gikoro gifati gukorwo gikia mbere kwaririria ni kwira mundu ni wanyenda ni ndi mwana ni ukunjitikira ndina mwana uyu ungiona mundu araguthurira mwana ona wenda kwendete ndukehenie o ndu mwana ndorona tukorwo turi ahiku twi thini wa family wina muthuri na ni ithe wa ciana ciaku ciothe no ni ona ndendete ciana ciaku umenye ucio mundu ndakoragwa kwendete kogwo we mutumia kana we single mother urauga ati wina muthuri kana wina mundu no ndarenda mwana ucio ti mundu kwendete na niyo ureige kwira ni atiriri kiu kihiko ndukaingire niguo tondu wona waingira hau ni ukora mwana ore ni akomirwo nake ni mundu uyu tondu ti thakame yake na ndamwendete ko ndamutikita mwana wake kana no gakona mwana ucio ni oragwo niguo na ciana itige kuhithio atumia mutie kuhithia ciana te tondu aciarire mwana na kou na no wahika ati riu wirage mwana ka we mwana kana wina ciana hari ungiwirega kumirwo ni ciana cie secondary muthuru cio ambire kuringika tondu aumirwo ni ihe ci secondary tondu coco ni anoga ni guikara nacio acihithite acituma kana acikinya stage cia kwa nyino kuria nyukwa na thongo mekuria ciana cioka ri muthuri magithie kwa muiru tukinya kuracia ni ona ciana no oria ri nacio ciana cia turiini tucitage nyina auntie kogwo oria ciana ni cia ore muiru tuga atiriri ni cia my sister weho wathire murimo no ciana ni cia kinya ni cioka na ni bakoto mongerera twiri na mutumia uyu wewe muthuri ungika atia warehoro ciana utekui kogwo mundu rume uko bina ciana ukigira kihiko-ini tia kuhitha ciana na we mutumia tia kuhitha ciana na gikonde kwenda ciana ciaku ucio ti mundu ungimuguikana nake kihiko-ini tigana nake wetere Ngai akoyoroga gwitikana na ciana ninge mwana no atuike muthamaki ninge no ni thio gakora no ahika na no ni Ngai ni agakumwe kinya na mwana kihiko-ini giki niguo mwana no akamuteithia korana kire muiru turekire kiundu kia kimwe gia thoni muno ati tondu ni endana na mundu wina ngothi njeru kana gake kaire tuga standard 7 agithie akiuria nyine gwika atia nyina akimura mwana waku ri waku wahiko hike nake nake muiritu tondu mundu uyu ndaira kunia mundu ni ari mwana enda kumuria we ni kaire tuga cua akarigana na mahika ni ano akamenya kou ri kwa ingiritwo muiretu ni kuri muiretu virgin gathirange na ni kuri wa second hand virgin ura ni wathiro na woco kwa tura miaka mingi muno na no uri menya kana kwa igithe gwathietwo kou akiriga no mundu no akamenya muiretu ithabu riria kire ihuthu ni getha hike ri athira kira kaire tukana twenda rucio thiga gukure nguo shopping gwikira shopping athira kiraga mwana mundu wa ngothi njeru riria amenyire ni mwana mugima wa standard 7 kairetu kwanja aroragire ni getha ari muhikie akimurega ndamuhikirie akiuka githi kwao muhikie atugonda na mutumia na ndari na mwana kogwo mutikagere ciana ngero ni tondu wa kuhika ona kuhika uko naguo kai mwaika miaka igana na Jesu yaku kugwa ni tuthie okorwo ndu urona mundu serious we ukona ke kihiko-ini ri wekiririria Ngai ni agukuhe no ndukae kugera mwana ngero kana urage mwana ati ni tondu wa muthuri kana ni tondu wa mutumia yes ya ni kuongera ciugo cia reverend hau tondu ri ta topic ingi twaririe tukiuga kiambiriria ni ciugo iria mwaranirie inyueri yes we muiritu wakorwo wambire ukihitha muthuri uyu ukimwariria maheni ukimwira nduri mwana no akamenya na riria akamenya ona muhikanitie ni hagaciara kiundu kiuru thiini wa muci uyu tondu muthuri uyu akona ihitia ria kuhenio na riu ni akamena mwana uyu ni undu mwana uyu ni ahenirio o kiambiriria so ni wega turore haha na turore to turi ahunjia tungete kurora haha we urahitha tiga kuhitha
mwire wega mwire ni ndathiete ngikwo ria ndekirwo oguo renda kunjika na ngigia mwana no ndatonda kiri na ithere kana wa muciarie ni amuregire hau ndangitarwo ni wocio ucio ni waku korwo ndahikirie mutumia wakwa na mwana ni anyonie kiambiriria tona ndimuhunjia igikenio ri nderwo kihiki na nderuta ni ri ni ngutonywo no roho tondu o mundu oro kuga ndakwehereria na maundu mangi maingi you see now ndenda kuga atiriri kiambiriria mwire ni ndi mwana na hingo yo ngiuka ni ngoka nake o muone no stitch kana kauga kinya gatika mwetani ko ulimuria mureka ngoka ni kanjite baba konie ndi baba we tondu wa kinyenda na ni twaiguithania tora na we wakwa uguo tiga mwana uyu woka na wewe werwo ni uri mwana tiga gute mundu ato ni ari mwana kugia mwana tikironda no ugie yes ni ekirwo guo tondu uguo mwoka gwika no ngienda mutumie na mwana reke nguire kwanje ucio wi mwana ni arumagia mucie wega tondu ahika na mwana na mahuneri na mwana ni athondeka mucie wega onoka kuri we ni akuheaga thayu muingi muno ndanona andu me mahikitie andu mena ciana ona no ikie wina ciana igire ona ithatu no gie na thayu gukira uri uhikirie nigetha moke maciare uguo ndenda kuga mutumia ucio ni ukuhe thayu biu na ndukamene mwana omwende muno no kiambiriria kianyuri niki ni hagie uma niguo mwekira ona thiini wa micie uma warugamio maundu ni meguthie wega na micie ni kurugamana no wagia maheni maingi nimo matume tondu ria moka ona wabici aingi aingi ona ria mokaga nigetha tumeke counseling ni hari maheni ni hagirema kiria ndina kio we mutumia woka nyongere kaundu kanini akorwo ni uri tubeca twakuwe na tuo tiga kuhitha tondu tuoka na twamenyana njira ndina handu milioni yakwa mwe kana 500 akaunti-ini yakwa we nawe wina ki ndakorwo ndiri ndigakumene tondu nduri hagiuka wendo ndui ni utonga wendo ndui kana ni uthini wendo waingira ni waingira no kiria ingenda kumwira handa yuma ngai endaga uma na ngai ni uma tutige kugucaniria indo tutige maundu maingi twendana ni twendane uyu tari no uyu uri nyitanai akai mucie tondu riri mucie ndugwakwo ni indo ciathe it is not because of money it is love na love yuma kwe ngai uguo mwana no oke akorwo ma otongo yes akorwo niwe muthamaki ta Uhuru ugetagwo ithe wa muthamaki tiga gukamena tondu nawe ri mutumia uyu waroka muongerere kangi no guciara guciara kioguo atiri ati ni aciarire kana ndari aciara ariama na mona na mwire ndiri virgin no ndacema ngitwo guo wa jema ariaima nigetha thie tondu ni kuri mahenanagia ndi virgin ndi ndona yes ni ndacema ngite nake ni agicema ngite no menye uguo racema nayo kaheo ucemetwo hau ndi muiguithie biu wakorwo ni ucema ngite no nginya one nawe oguo racema no gakahenia nayo karehera kahena ngitio uguo hau atigeire wira niho gareherwo nigetha thie na mbere hau ngai ndehingicaga ni wega kumerama ni wega na wewe no thingua ngai we ukareherwo kavajini no ni kuri marahenania ati ndi virgin no ria mathie bona na ria mbere arutwo thuru arino aigirirwo rimwe gakaingirwo highway gothe chua highway riu virgin uyu ukaga mwire na tondu ranyona uguo I love you na ndirenda gukorwo ndi waku no kihoto uri ugakora hari ndacemangite na igwo nayo murie we ni wacemetwo akwire ona ni ndacemetwo uguo mwaringana uria wanacema nawe umenye no uracemerwo tiga kuri rocio ngegoro speak the truth ngai arenda uma na ngai ne guturathi muzebi akorire mukumbi Bishop Muriuki ni ndirakuona we mitapo sana Bishop Muriuki ni uria uroka thaa ni wahikitie mutumia muha kirira kiega muno ndeto ni njaga Bishop na umuthi ni aragitukira na mugeni wa Naroko Mathai ni twetereire ndake ndaikare mitambo-ini tondu Bishop Muriuki ni araturehera mugeni na ngai wa mwe akurathio mundu retwa Lydia urauga we pamoja nasi na I love the topic ni akenio ni topic iyo muno ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu mega mundu retwa Jimmy ni ndakuona we mitambo-ini ngai wa muoyo akurathime mundu retwa SJ arauga kabisa mitambo-ini sana Agikaro arauga pamoja Rose salimia Mr and Mrs Bishop sana Sami salimika
Umesalimio. Neo maranduire ritwa ringi riu maranjita Papa Sami nindakenio ritwa riu muno papa eguku mena mundu wake twi guku Papa Sami Kush Moderator Prince Robert Kalemi alauga good topic mitambo-ini sana alauga God job well done keep up Mwero keep up. Amen. Glory to God. Moderator Mary Size alauga following ni alato follow ngai wa mwako rathime Sami wa Diamond Achievers alauga ngeitheria pastor arajira ngeitheria mutungateri muno mena mutumia wake ngai wa mwako rathime Spark rank alauga niko ndani sana Spark Lankle alauga mitambo. Thank you. That is Spark. Spark. Keto gwita tu Spark. God bless you. Mitambo-ini sana Phyllis Kivande ni uria wa mugithi alauga mundu angikorwo ari muhiku na maikaranagia na murume haha kwa haha acoke maikare ta nuthu mwaka matari ma tharikanira ri thina niki Juri undu wa mbere twauga atiriri tharikaniro ino niyo yagite ni yagire tharikaniro na ni tharikaniro yaga mucii ni kwagia mathe na tharikano ni atiriri ni haria mwithie mukene gikeno kianyu mandiko mau mathomo thiini wa thimo tondu mwandiki wa thimo ni muru wa Daudi wetagwo Solomon kana Suleimani niwe wandikire ciugo na gutwikaga niwe woe muno horo wa wendo muno tondu wa mbere ari na atumia ingi ari na magana maigana aburi mari magana matatu gendo nyite wega magana mugwanja kyoguo ari na aya athia ari aburi mari matatu athia mari magana mugwanja no haria ciothe magana mugwanja ari naya riu matinetwo maraya matinetwo akamara concubines riu so ni aya athia-ini na athia-ini ni ndaugire riu aya athia ri nio mariaga wega ukira aya mburi tondu nawe wetinguririe wi wa mburi riu ndwaikarire ta mutumia mwene muci ucio waikarire riu wina kiundu giaku na nikiariririo haha na mwariririo muno atumia ndire ariganirwo tondu ni kuhutia haitu. The problem is muci uyu urehete thina niki ni undu ni kwagire uma ni kwagire kuheana iteo ciora thiini wa muci ona ungikorwo ni wa bishop kana wa president kana ukorwo ni wa minister no kugwa ni undu iteo ciaga muci ucio koragwo yurite mathina na mathina maya ni magoka nginya kimihuko hwae ni undu Ngai aroraga ngoro iria ciguanite iria ciendaine na hingo ngi ni twathomire tukiona niho heno tonga hau tareke tuthome thiini wa thimo ithanie kiugo kiu kia mutumia ucio tondu ni no turathie na mbere thiini wa thimo reverend ni guthomera 15 kwanjiriria 1 mwathani arogocwo tareke tuigue ciugo ici ni tondu ni wega tugacira na maandiko turi atungatiri na riu Ngai witu ni eguturathima na haha andu merwo tukite tu kugeria turakuongerera kiria ui nawe tuongerere kiria ui taru nitukenagio ni ciugo ici rona magitutumira ni ciuria ni ndona thimo yaku na ni ya hang mere hanguke mokire guka Ngai arogocwo kibindi gigwicira na wete ucio ngi mwira ni tukire twi guku mwire o ya hingurire thimo ni tondu ni Sky Cable TV Kenya hau ugekira Kenya nigetho ihote kuingira na rua thiini wa thimo 15 kamura-ini kemwe icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru icokia ihoreri ni icokia gucokeria mundu no horeri ri kweragia maruru micii mingi yurite ururu micii mingi yurite mathina riu haha urona makirana ati gutirigite itamurana riri riega ria kurora na inyue riri muhimbanirie riri himbanagirio kiundu giki riagite ni undu ururu niguo uyurite thiini wa micii mingi uguo kuma kiambiriria kiao manjirie gwikana matharau kurumana kunyararana andu aya mariega kiambiriria no riria hokire mathiete ni hathire wendo uraihaniriirie riu kioguo uyu wathi ena njira yake no ri ungi njira-ini yake ururu niguo uyurite na nikio twona tukurehere cama uyu wa wendo nigetha ucokie cama waku kwage ururu ndiukane murora githindi gitu nikiingira maandiko-ini maya thoma ringi icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru kioguo thiini wa mucii ni uhoreri muthuri ucio waku mutiokire muciare ciana mwikane matharau
mwokire muciare ciana aingi ciana ciao ni ngima ona ni rikitie cukuru mumenye ciana icio ni irauma igathondeke mucie na riu ri tigai kuhenania tondu andu aingi ni maheni mekuo mukiingira nyumba muronwo ni Mr and Mrs nona kuuri muikarire wanyu ri mweheranirio tene nikio mutumia uri we naruo tondu riri thiini wao ri ringi ni matharau mokire mutumia we ko matharau ni muthuri kiriria no hoe Ngai amugarure na mumenyage otoguo rwimbo ruinirwo njokere ringi ati Ngai hinya muikaranagia na andu aya andu ariu ni ithui mundu ici ona ni ndugecirie tondu bishofu ni njukaga gwakwa ndina stress no ria ndinake ni agia na ugi na ruwa muno akarehe tundu tungi twa kuruta kiu kiho atumia ingi muhoera mumenya guturuta foition iria tuoka twi nayo ruo rwa ria tuoka twi naguo tondu no ko kuria kimatho-ini giakwa no ko ndutaga wira wa moko ni wagire so ndoka kuri we nguka na bunjo ndiguka tondu ndirona ndoka kuri we wa kwanjeria kunjitia kiria mwiria na kiria mwenyua no mutumia muge athi koici tondu nioge na ni njui wi mbugi kabaruge gatheria ige hauja kana agure tunyanya ekire gathoko-ini ateithiririe mundu uyu tondu riu muthi uyu mundu ucio wakua hoto ekoteka guothe mbare no nire yahaniriria to ne turatharĩkanĩrwo ĩno na ucio wauga nĩ uga wega atĩ tharĩkanĩrwo nĩ yagire we nĩ wĩ ũgwĩtuĩria na nĩkĩo mwerirwo mũrĩ ateithia aitũ we wĩ mũteithia witũ mũtumia ũyũ rĩ position yaku nĩ ĩrĩkũ ũndeithĩtie nginya ha kana ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ wonete ibindi ciothe ona gĩkĩ no ũrona ũrĩ o hau weteire ũreherwo ũkirĩte hau na wareherwo 500 ũiye merĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwainwo aici nĩo twĩna aingĩ aici nĩo twĩna aingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tũmwĩre ithuĩ haha njĩre ya erĩ na njĩre inyuĩ atumia inyuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ngũhete ngiri ngakora ma nĩ ũmamirie matatũ ma Ngai baba nĩ ũnjire matatũ ngũtuaga mũici mũciĩ ũcio ndagũtua mũici ndirĩ ona twatũrania tume mbuĩ ndĩonaga o ũici wa ciringi marĩa 300 wanjire tu kana tu bai mũici ũyũ rĩu ona nĩ ũraire hwaĩ nĩ ũraneirwo 5 ma ũreherie 150 niĩ ndiramenya no Ngai nĩ arona no tondũ ndĩ mũnabii no ndĩrona icio 150 ũmenye kĩrĩa ũkũgũra oke eherie ruo ruru ndamenyete to rĩrĩa akamenya kĩmũici gĩkĩ ma Ngai nĩ ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũndũ tũnini nĩ tuo tũratũma mũciĩ ũgwe na nĩkĩo maandĩko maya marauga atĩrĩrĩ thomera rĩngĩ icoki ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ kĩoguo icoki ihoreri ni harĩ mũtumia wakwa rĩ twĩranaga atĩa nĩ ngoragwo no icoki ihoreri nĩ kuga atĩrĩrĩ wakorwo ndatinda wĩra ngĩnegenio itanaingĩra frame ya gwakwa ndiwe mutumia wakwa ni queen wakwa ndakora ũgũthakaria mutumia waku ti kuoya maguta ona ti kumũgũrĩra nyama to nĩ kũrĩ ũragũrĩrwo na choma araĩrwo hwaĩ no nĩ acokire ararumwo mbere ya ciana oni araire nyama ĩyo no araire akĩrĩra arũraire akĩrĩra atũraire na maithori tondũ nĩ ũrahũrĩirwo gĩthimo kana ũrandĩka ũrakanyakanya na nĩ aronire ma ũramĩkanyakanyire thaa 4:30 mũthuri ũyũ ma Ngai na ũkire gwake ma nĩ ũrarakaririe mũtumia ũcio hera tondũ ũramwĩkire kĩũndũ kĩũru ũrandĩka message wĩhithĩte kana ũrathiĩ kĩoro kwandĩkĩra kuo aya matiendaga ũguo moyo waingĩra nĩ wenye rĩu we nĩ ũikare na ũhoreri nĩgetha na akĩoke mutumia ũcio waku tiga kũmũhe stress na stress ici nĩcio twĩkĩranĩire nĩkĩo rĩu tharĩkanĩro nĩ yagire ona nĩ kũrĩ no ũkorwo nawe ũrarire ũrorete rũthingo-inĩ nake ararĩte mũromo mũraire tu muonanĩtie manyamũ maya ma gũikara thĩ ũyũ mũkomaga ũguo Masuandilili nĩ mũmonanaga ũguo handũ ha mũgarũrane nyamũ ici njugire igĩrĩ nyonyo ici mekĩrirwo ciagĩrĩirwo nĩ mũrorane nacio niki mwathani arotumuteithia mugie na ugi communication nĩyo mbere ya gũire tondu mutumia wa mutuire ngombo kana megiririo ni uru muthuri uyu tondu urehithire hingo safari rari irari kuo urathie na ibacama ndorari na kangi uragaterema thikũ 3 so muteremere uyu ona ndu ureringithia kuma ria okire uigite uyu waku ari uguo ndoreke ngwire uguo rona hana uguo no ume hau Ngai onwe kindu kingi ndiathomire kaundu kangi ndikarangenia muno ati kiu onaga gĩkĩũru wĩna kĩo nyũmba ona rwĩmbo no rwainĩtwo mũndũ ũngĩeciragia ũrĩa angĩkĩnyita angĩkĩiga onake mũthuri we mũtumia ũcio ũreka matharũ mbere ya ciana ciaku biũ
tondu athuri tureko mathara na kuhura maratuhura riu ne marakiaririe mutino na hingo ngeni news-ini athuri makiuga uria twakimirwo ona uguo ndirakimenya ni waguthire wakuhwa ikarwa muikiria kindu no athuri ti akuhurwo ona athuri ti akuhura atumia hanirira tweherie biu tondu mundu wa Ngai tondu from communication na mathina ma mecii maraugo maumo ha matharau-ini maya. Yes, andu aya ni gukiraniriria. Yes, ni ndagwikira ndakenio ne amauga atiri ati maroaga kana kao magacokia thayo niguo ndukura no egokwa egoka ikerehe ni acione na ndi miti ni kabura gaitu ni ndenda uri ukare mwene waria hau ni kidore kabura gaitu ndenda kuga atiriri thayo uyu uri ndugwethwo na please ithu athuri tutige guthie kuria tuona mebira kana kuria tunyua thubu kana kuria tuthia kuria ni akanyama uiguo kirwa ati wendo ngethwo ni mukagu muthuri wa monge ni akiragiriria nie ni njitikaraga rimwe njathu nigetha heo thayo na nie ndi ukametukuranire-ini ndi heo fashion icio thari karore othe ndienda ha ndiumite nja ya uhoro nikirone hau na nie ndakinya gwakwa kabanjerwo ni ndirathu no nie ndiramenya ndirathu niki riu waikarire oro uguo yes ona mutukuranire ni uremagwo ni aremagwo ni gukunengera tondu wa mare aya ni moekerea matukuire na no akoherithio ture wina thina wina mage hau onekage ukina mana wi wangania no kumuheithio ari na nyue ndenda kuga atia ni tucoke ha baranginyo ndikanwandikirie ciugo ici tondu ni ndana ta ndatonya hau muno no jino ni guthobotha ithobothaga marakara no jino ri ithobothaga marakara mucii wanyu muyuritie jino ni mandiko muririkane hau ndiukane ni wathomerwo praise kandaine kanyu haru no igwa jino re ni cio ire ha marakara ni kuri mecii turaga na jino ni macinuranire rucini ruru riu jino ninge ngome kurehe tondu ni ta kindu okaga kaiga ninge muthuri agikinya acinure muka haya muthuri agikinya acinu nake mutumia acinure murume riu kioguo jino re ni cio ciakite mecii na ni kiorona riu ri ni hagire thayu ni magire. You see now na tukiaria ngwici o ivindi ciganona tukauga ati nikio muthuri orite one igita imoe mutumia ndahikirie ti kiria ndonete tondu ngehikania he kiria meciria makwa ndonaga ngwenda kuhikia kio kungikorwo kire njui ndahikia nyamu horeri ikorwo ni nyamu ya kundia no nginya ngiuma na maguru na nikio ndimwire nyu atumia ciana ni iraciarwo na nja tondu muthuri uri ngiethaga thayo kuriwe wa mbere ndimwirire haha muri atumia na inyue mweku muratuerorera athuri ni mahetwo kindu kegie korora mutumia othio ndakorora othio ngona nona gutuika toro ni reverend ni hormones teikoragwo ciina thina hormones ciaku ciacenjia ndakinya nyonia wina hormones cia kunyenda tondu nginyonia hormones cia kunyarara na nyone ndunjigie na nduri ngoro-ini yakwa ni ngucomoka ndiriririe mutumia uria keraga nyeni tondu ndirona tari we wagiriire thiini wa muturire wakwa geria kuhe waku thayu no menye we ohetwo nikiumaga gikora ungiuria single mothers ni marasafu he mutumia morokire aranjira korwo ni ndoi ndingiarumaga wakwa korwo ni ndoi ni ngiarumirie tondu no ria ndinake okaga rita rimwe mweri na ringi ndaigua ni njakanire ngimwenda no ndetikagirio ni noka okage hithite agoka na twara tuingi na agathie no korwo ni ndoi ngiarumirie giakwa ndure na giakwa wewe nakio makinyitire wega kihure wega oh my god na ri korwo mwajigua Yale kama igwa Bishop Papa Samikush wa Sky Cable TV Kenya mujigwe atwewe nakio kiige wega oh my god tareke gwire we mutumia uyu Ngai agikumba wi muteithia wa muthuri ucio waku ni akuhete ugi ithuĩ tutakoragwo naguo na ni njui aria murajigwa ni muraigwa muthuri ni uyu ngitwara muthuri uriri umukenie wega umuhe maundu muthie sexy njega yani umuhe kiundu kiega reke njarie view sararuku ni uyu gutire kindu atangikuhe ni akiga ndi tukigaga riria twi handu hau na atumia ariogi haha ndiho moi kuitiria kiria mundu arenda na atumia ariogi haha ndiho makanagia muthuri kana muthuri hatukanagirio kaigwa Ngai iri uguo unjikaga Ngai no wiki mundu ngiu ukaigwa muthuri agwa ndingienda akondie kite akirika mwira ndingienda ni ta ndiramenywo hau niho turagio ima Ngai iungingurira
kina ni undu wa kina muyu ni mutumia mugi ririho aidaikarago uguo amenyago nako ni ndarumitwo haha ni ho guthondeka na ndugacoke kunuma ni waigua muthuri wauga oi to tutiri undu ungi tukoragwo tutigitie ti kwagana ndiragana no ni ndenda guteithie ngwire atiriri ni hari handu twagirwo ni gucokania baranginyo tugie na respect your husband, respect your wife, na mutikaume nja ya uhoro gwakorwo gutiri gwakorwo ni kuri no riri haha tiho turi tondu wendo ti kugia wendo ti kwaga wendo ni ngwataniro iria yaumire kwi Ngai ya te tuhikanagie kihiko gikiri ni nywe mugwithondekera. Oh my God, no gwakorwo kuyurite jino mucinwanite nginya ciana ni ciagire thayo. Wednesday ndikane ndauma guku ndakorirwo ni mwanake agiuka akingora kanitha-ini akinjira pastor I need your players ngimuria waya akinjira jitagwo John na ni mwanake one ndimwonaga akinjira nie pastor ndenda mawa ni undu wa riri nie ni ndithecaga nduraga ndithecete cindano ni getha ndefe tha yothe ndawa cia kurethia na nie ni nyua bangi ngimuria ni ki John akinjira nie ngoretwo ndi cukura ciana istwetaga cia parking boys na parking girls ngimuria yes tahe ngimenya ni ngwenda kumenya haha mwana uyu waumire kwa wakiura akinjira ni ndorire gwitu ni undu baba anyitaga mami akamuita agathira miruki ananguka chini mwana uyu akona ithe nyina agikia thari muite nithe akamukinyangiriria thi ati kana akamunyita uguo akamugutha mutwe head ta ndurume akamugoithia thi so mwana uyu akiona maundu maria ithe nyina aragerera ndangihota gukiririria akiura atuire Nairobi ino agicoka tuniendete githomo agithie gwetherera showe mwana uyu ni ageire na kindu gitagwo stress ni cia mukire so kirionire wega ri tondu kuri athire ti kundu kwamukirwo wega ri onire nikio ciana ici akurwa ici cukura ici ni ciana ici aretwo kuma micii ngimiega muno no ni kwageire mathina mwana uyu ndokaga nigetha akore mau arakora muthi mwana uyu mwaheagwo ni Ngai ekirathimo na ndegutura hau arikia muthomithia ni agimara either muiritu ahike mwanake akahikanie no riri ciana ici ni iroka ikaigwo tari ongo ya mathina maria mokire eya wakora ni kuri atumia meraga ciana ciao mathina maya ndiraria mumenye ni nywe mundeithagia to ni nywe tiga na muciarire ndigire muci uyu riu mutumia uyu waigirira ciana niki watonyia ciana Ngai akwaire ndeto ko ni akuimire ungitura umuriragira tacio matari no we ni akuheire tiga igutwara mathina manyu stretch cianyu ni tiga kuneo ciana mwana ucio kau twete mamwanyu kana baba wanyu kana nyina wa muthuri kana nyina wa mwanake ciendei to ni ciana na ciukite ciana cirerei mwena ngwataniro cirerei na korwo nitwaugire wako muthuri wana handa handu gigikura kionanie kiu wakurire niki wakorwo giakurire kiboga kionanie ni kiboga giakorwo giakurire gikake gitagwo gitu nyani cia green githibini ji kionanie ni githibini tiga kuhitha ni undu wa marigiririo maundu maya mwathani arogocwo tondu wira wake rutwo ri rutikaga ndenda gukwira atiriri giai na ngwataniro ni kwehere jino handai muti witagwo thayo wakura micii ndenda gukwira mwirori wa Sky Cable TV micii itu ni kurugama na ngoma ndekuona kanya ndaugire ngirikiria hingo ewe wengi ngiuga watwika muhoi na nimkio muona ha turariria Cristiano tutirariria andu angi we mu Cristiano tiga kuga ati ona tiga kwigutha githuri ati we ndungigaruruka agwikire matharo ni agwikire riu nie ti undu ngingika kengure ni ukarira thutha na tiga gutarwo ni atumia aciange tiga gutarwo ni athuri aciange mutumia tiga gwitikira gutarwo ona muhunjia waku ange gutarwo kurathire ona bia te iguru ria uga ume gwaku rauma gwaku we niwe Ngai yaku tondu kuri urokire aranjira ati arathirwo kirosho ti wari muthuriwe ati muthuriwe ati okaga ati nari na kirori kumbe theirwo muthuri wari na rori watete muka riu niwe ararathirwo ni muhunjia uyu ni tondu ucio nare ha gicunje ge tiga nie ndire hongorathire nawe orathirwo ati ute wakura kanitha ti toyo uranothieki urarathirwo ati ukiragwo ti ucio na niwe mwendanie nake ureherwo kindu kingi kende niki haha
ndore kiria gigiaku tondu waigago riaku niwe mwega kiu ni gikuyu niguo na we niwe wirwagira muthuri uyu ukona na maitho maku we sanure kioguo gutiri atia kana atia kiu wendire gigithondeke nigetha giuke uria we urenda tiga kuhuthia hau ukiona gatatu we arogwikira iratu cia mikanye na gakuo ka mini agukinyire uguo ni wago wathi ngai aroguteithia tina uru amen ndrenda uthie kuria bado YouTube kuria uhoro no ukora kuria YouTube itu na wakinya ku o subscribe mundu retwo Samidaya Moda Shivas ndakuona we mitambo-ini rea mureithi urauga twi hamwe muno Rose Praiser na ungejeria andu acio ni mwageithio ngai wa murathime hari mundu ramwira Bishop karibuni sana makire mitambo-ini thengio kamitha korire kario ndoko kario guku niguo itaendaga kinyirira Daniel Maina ni mutungatiri Daniel Maina ari kuria gugwitwo Pipeline Hope Fellowship Church arauga mitambo-ini sana arauga mutungatirire he horo na niguo cio uragithikiriria Jerry arauga ini sana ngai wa mwe akurathime mundu retwo Samia arauga twe guku ngai wa mwe akurathime Phyllis arauga Dani sana ndakuona mundu gwetwo Phyllis Kezia Waithaka arauga ni ndoka wa mami karibu sana ni ndakuona mundu uragitwo mware ni Mojiro ni ndakuona we mitambo sana ngai wa mwe akurathime ucio mware Mojiro ni we ucio ii we twatwire nake rimwe tene kuria utisi muno mware Mojiro anga niwe ndi twakugeithia muno mware sawa Kezia Waithaka ni ndakuona we mitambo-ini sana ngai wa mwe akurathime mundu retwo Esther Cobra ndakuona urauga ini sana urauga we mitambo-ini sana mundu retwo Muhubiri Yohana ni ndakuona urauga we Ruiru God bless you ni ndakuona ni represented andu a Ruiru mundu retwo mware Mojiro urauga Eida ngai wa mwe akurathime muno ni ndakuona mundu uragitwo no Muhubiri rea mureithi ni ndakuona Daniel Maina ndakuona Samikwa Komboka ni ndakuona we mitambo-ini sana ngai wa mwe akurathime Mwaura wa Embakasi urauga Gong Road well represented ndakuona ngai wa mwe akurathime na utucerere guku gwa Sky Cable TV na ngai wa mwe akurathime ikaragio mitambo-ini kabura we chojo kabura sawa ngai akurathime muno na national ni uretwo ni mutungatiri arakwaga mundu retwo cio wa kamitha no urethwo mutungatiri arigwo muthe ndumaiguite no ni listening silent listening ni kuri wende mundu nda kuhorera yakerora kaundu uguo thank you ndrenda uingire kuria FB citu kou arikia kungwiraga ni kwandika message kwa uingi na ucoke ucire andu aingi o uria kwahoteka na nigetha ngai wa muoyo aikare agikurathimaga ni tondu niwe ngai umuthe ndina ndungata cia ngai cie guku na ni murakiigua uhoro uria irakuhe aya matihuhaga aya maya na uhoro uria tau ginya mecie hone matitinda makigera guku ngirire faini ndui kanitha-ini tugeragirwo ngirire faini nigetha tuli haleluya no mumenye tutihaikanirie ni kiroho twaikanirie ni miri no na gutire wiragwo ucio othe oikanite gutire utaragwo akero uri mwanji uyu uri mwiko njamba iciaragwo no camba wayo naguo mwera ukaga na umwera waguo tondu uremanya no uri hambirwo mugongo wikorwa kiundu nigetha urehe itumbi wa ngai uyu niguo mbiti watuhete horo wa mutumia na muiritu mendanire na murume mutumia agicanura muiritu agicanura mutumia akimura turacemania na muthuri waku ana yeire yuke tuenewe ni muthuri na mbere ele tabikia mletho ni mundu woria kana andu ni mahanaine andu ni mahanaine twakinya hari gitanda-ini ngiuge uguo tondu mwire
twakinya hari andu ni mahanaine na kuithira ririkano wahete horo ucio atiriri guthiaga atiriri na nike turera andu matige waganu na nike twiraga andu aria me haria muiritu utananite na mundu murume atia guthi kwigeria eterere nginya hindi iria akagia na muci wake akagia na muthuri wake we mwene ura turio ni maandiko ati muthuri ucio igana ni rwendo rwake we ariwe na itara ba gukinya hau kiuri kire kuritio uhoro wa mwaka na nuthu gutari itharikira nyumba ri aracio ni mekondo maikare thi maranirie mamenye thina wiha niguo no ri ngigo ni ati mutumia na macarie mutarani na mambe mataririe thina wao ni uriku tondu thina ucio ri ndunambia riu niguo mungiakinya ni mwaira ngoro mwaka na nuthu na muri hamwe munyumba muthuri ni arainuka ararara kuu aramurana na gitanda kimwe onoko ringi ndamutira ara gitanda kimwe ringi aragwa ciana no muri nyumba imwe koguo oko agufatira no akugire kugwa ciana gi stroke 210 wanyita koguo handu auge na thina maikare thi na magia na kindu twitaga magia na andu meguka nigetha mani na umathi gwika sura nigetha maririo mamenye thina wao wiha tondu mwaka mugima na nuthu riu ni hinda iraya muno no uria ingiuga ni ati mutumia uyu ndakae kuma nja ya kihiko ni ayumiririe o uria bishop auga ta ciumu ati muthuri ucio ringi ndari kuo ringi twira athuri ni manyitagwo makaigwo njera tiko ati tondu muthuri ikara njera miaka 5 ngagane aca na hindi ngidari andogwira ati ti curu na tiriera ati ndaga ni ngukua umiriri era mwathani akwe self control koguo mutumia ndukagane tondu wa mwaka na nuthu na he muthuri ndukae kwagana tondu wa mwaka na nuthu aiko ni mwendaine na ni murauga fiu fiu hena gacene ni ka wendo ikarai thi mwana ni na tarani mumenye thina wiha ringi no ko ni thina wake wa murimu muthuri ringi akaya confidence ya kwira mutumia ndagire na thina muna tondu maundu no maragiuka maingi magigiria giko kiu gikike thiini wa kihiko koguo uguo niguo ikimuteithia mwethe utarani mwethe uteithio wakinya ni uhoro wa medical wa gufatara ndagitari ndagitari marikuo mara mateithagia andu na njira iyo ngwenda kuga atiriri muiritu utanamba gutuika no wahika o mundu ni ari muthenya wake wa mbere uria monanie na mundurume wake wa mbere na handu hau ni ndaragiria airitu muno aria matari marenji engage na maundu macio ona kona badisi no akora ginya mwana wa miaka 7 8 ni enji engage te na maundu maria ago kaka break of virginity yake no nducio ni cokaga ukakorwo wina thina muno ona mundu akigatuika ginya ni ahika no Ngai ni cokaga kahe andu grace ya andu guikarania thiini wa misi handu hau kiuga gundira hau ande na ruo ruingi muno na ngienda ona we muciari we hau waririe mwana ucio waku wa kairitu ona mwana ucio waku wa kahi mwaririe ngwetaga kuga uu atumia ri kana andu anja mwana wa kairitu ithuothe tukoragwo twi kindu kimwe na nikio iguaga atiriri gutire mutumia wa gukarangwo gucamukio wa furahi wa tumbukisa mundu anja akoragwo aombitwo ari oguo hanaine ciega cia mutumia mundu o wothe ora wa mundu aombirwo ni Ngai na agiciarwo ni nyina na ithe atambite ko break of virginity yake tukoragwo ithatha twi kindu kiu no tofauti kana thina ri okagira haha okagira riri mundu uyu tukonana nake rita ria mbere uria uka break my virginity ri haha neho handita maindaga na nikio njugaga mundu ni break virginity ni mundu uria tu ukamuhikia tondu mundu ucio ugukuhikia ri kuringana na uria Ngai amumbite kiga giake ri haria gikinyete kana uria kiigana ri hau no agakinya na ni ho we hau no ni njoe ta ndi ndasa moke niguo na nyita koguo uyu ugoka ri akora na baithano rika koro join na baithano kinya tene na tene ya meni ono geciria othe ni na that is it na ni tutoro gatumia matige kwagana tondu kire kira tuma wone andu makiagana muno kwanja waganu wa andu anja nyambe ndigane no waganu wa arume nyambe runjaririe wa andu anja tondu mundu wanja iguo mostly kire gitumaga maita maingĩ ukore atumia mutumia ni ahika akogacoka akora mutumia na rauma nja ya kihiko niguo tondu ringi ri niwe oyo mundu na mari nake wa mbere uria wa break the virginity yake ringi ari mundu rumega yombite wina kiga kinene niguo leke he an example no kwage ndiraria ndigu ati icio nicio ko cinamba
Ndiuga reke mutu meone namba kenda irato ithe tukena tukira irato kwina namba ithano example ndiraheana unyite hau wega tuge reke ambure virginity ni mutu me namba kenda niguo na ndamuhikirie tondu reke mari high school kana primary school niguo no ure kuri ni atiriri ni athukagirio ugathirange wake koguo ti muiritu ringi niguo ni muiritu ritwa no ni onanite na mundu murume niguo after muiritu guikara na thie college ya the university areke cukuru eko hiki gitagataine kiu ringiria ngeta atanona nginya mundu ri reke ni onana na mundu ungi reke ni onana na mwarimu kana kada iria irimagia mabuti au neighbor maigwa ni mendana no ti wendo wa kuhikania ni wendo wa rust ni miri yao ya hianira riu ningi ni oka akoma na mundu rume namba 7 wa mbere au makenda wa kere 7 muhiki uyu aigwa mundu ndana nginyia hara ndakinyitio ni uria tondu uria ni athiathiyite no uyu ndanakinya aigwa riu uyu ri ona mutikwenda na mekona na horo wa kihiko ariko na mapushi ringi ta mwaka kana mieri nocio wathira muiritu riu ni akinya ni atuika ni ona mundu muiritu ringi ona ni ahonoka kana ona ko ti kuhonoka ni akinya ni akimara na ni acemania na mundu rume riu uyu serious na marriage arenda kumuhikia nigetha maingire kihiko-ini na mabanga maundu mothe gwathie kwa racio okora kuikaga uhiki wa unduire okora kuikaga uhiki wa kanitha okora wa guthie kuria kwa kunyitithanire kwa dithi kana kuria nyitithaniria na matuika ma guikarania kana okona wa uhiki wa kamuiste kana kamuiturai mothe ro mohiki niguo rire muka mona na ri nake wa gatatu ri ni namba cigana 6 wa mbere wa kenda wa kere 7 wa kere 6 atiriri mundu uyu ona oka ri niguo mutumia uyu riria mena mundu ucio ri ariguaga atia ni ariguaga ni akinyio haria afati gukinyio asa niki tondu ni amenyerete bao indo tofauti mirigo tofauti ni amenyerete ki nanyita amenyerete ciega tofauti tondu kiambere kiri kia break virginity teke tugatiriri ni namba 9 uyu riu wa gatatu wa muhikia riu ni baba mwenye nyumba namba cigana 6 no mutumia uyu maita maingi arekiraga hakiri ciake cigeciria uhoro wa namba 9 namba 9 onako ni ageire na mutumia wake o kuria ari ona agikorwo murimo mutumia uyu meciria-ini make ahikitio ni namba 9 aja no nyumba mena namba 6 na nikio urathi gukora thini wa micii mingi the same thing ni happen bado kinya kuri arume okora rike murume he muhiki endete muno na ngoro yake yothe niguo akamwenda no ni gwathire kiundu gituika tibi ahikia na matuika me distance nene muno na ateru magionana na ni oka ni ona muhiki ungi na ahikia okora atiriri nigetha muthuri uyu aiganirithie mutumia ugiko giki kia kihiko gukoma nake ri nigetha ahote gukorwo ni agena hinya nginya mahanja mau magukoma nake ri no aririkanire uria no nyita no muririkanie nigetha agena hinya wa gwika atia wa gukenia uyu ya kuri ake no nginya aikare muno na aririkane ritwa riu uria meranaga nigetha akeni uyu koguo agekeni uyu ndaramukenia tondu ni uyu arakenia tondu ni uria Ngai Jesu Kristo tuteithie koma ni atuire maundu maitu maingi muno niguo na nikura kura meci ina maruo ringi ugakora muthuri uyu nema egugumite na mutumia uyu nuviu riki kinya areka kwa marake akivikaga areka wone getha endi ni thina wake tondu ti uyu ndendaga ndarihikie maci akiona ki mundu kiari na 4-wheel drive tondu kiari na kanyamu niguo no ndie na wiki no kinya ngene no nginya ngene kuguru gukena gwake gugakorwo arakena ni tondu aririkana uria akamuhe morali good no uria ona ekunene niwe uramuhe hinya na morali ya no good no uramuhe force no uramuhe force no yakota kuruta wira uriku kuguru kugaga atiriri ugakora mutumia uyu tondu mundu no break virginity yake ekunene muno ndari hakuhi niguo na angikorwo hakuhi uthio ugakora mutumia ucio matura matharagia na mundu ucio makomboraga manyumba tondu na hinde matuikire ni matigana tondu riria wakoma na mundu wahana no wamugaira ngoro yaku nake akugaira yaku niguo koguo riria matiganire matiathire kwaraniria ni ndakurekereria thi uhikanie 1 2 3 bura macoke mahere na merire muno koguo matiangurikire nyamu cietagwo soul ties tondu souls nyabe ngoro ndumwe nigetha ni tutuike ni twahikania na muthuri uyu ri niguo
andu mahikanagia maita matatu kindu kia mbere no nginya meciria manyu mahikanie gia kiri no nginya your souls cihikanie na mere yanyu ihikanie ruo thio gakora hindi andu gutigana ndigano ri tutiriganaga meciria tugatigana mere no ngoro cieha ayae yes wa twatiganire meciria out of sight out of mind yeah twatigana niguo ona mere uyu no wakwa na twi nyumba emwe ndo ndirakuhutia twatiganire mere niguo no ngoro citu tu ni ciahikanitie ri ona nguthuire nawe uthuire ri tutire turarekania tondu souls ni ciahikanirie niguo na nigetha to break soul ties ri niguo nikio ukora batara atia na nikio most of the times ukora gatiriri mwanake mendanite na muiritu muna muiritu ucio agethi kundu kunene kana mwanake agethi kundu kunene no thio gakora muiritu ndari ahika mwanake ndari ahika muhanire tondu muhanire niguo na finally ona muiritu uti ukahikira mwanake oria na mwanake uti ukahikia muiritu niguo riu mundu mugi agikorwo wewe mwanake na wakomete mana muiritu na wenda miaka kinyete ya kuhikania nduri wahikaria wecirie muno kana muiritu ucio ni akuohire na wecirie kana nawe no wamuohire nikio atari ahikania nikuo hanagwo yes wa Jesu ekota igwa andara meraga mani ni weko uguo mayanga mani ni weko uguo nawe gutire mutumia ukahikia aikare gwaku ugakora uhikitie atumia batatu endi gutire no morumagia gwaku niguo tondu soul ties area wale na moiritu ure ndiri ya break etha kairetu kau no ko ni ahikire no ko ya gutigire na kihika we ukiuga ni haku ikorio kwenda gwika niguo na riri itheru andu matige itheru riri ria kugerageria ukiraga mundu ni ukumuhikia mama ugakora mundu rume athi acogotha mutumia ukwihorereire thiini wa Jesu ukuhorerete ona tari muhonoki no ena ngai wake na akamuhe gitio ma mundu rume wathi kwira mutumia ucio usiku matheo kana mutumia ucio wakwirirwo ati ndaigwa ndakwenda we smart muno kwanja reke ngwire mundu wanja angiona mundu rume smart ona ta mwendete ya mwendete ona automatically mundu ni anyenda niguo wathie mundu rume wathi kwarahura rwendo thini wa mutumia uria wacokorire warumuka wa mutiga hangete wewe na kirumi nginya kwi ngai pio tondu gutuma mundu ucio athia akagane tondu watiga warahura kindu watiga warahura mwaki utari muhoria watiga warahura mwaki utari muhoria niguo ruko gukada kuga tiriri gujokia kiuri kiurorio atumia tukorogo turi undu umwe rire tutahutitio wahutio ru niguo hokaga tofauti na nikio ndogo ko rurahutio muiretu uyu utari we utari waika na hu no ndenda bakwariria witikire tu uri ugakuhutia akuhikie atuike niwe wako na niko maita maikio no ngithoma mandiko-ini muno kwanja Musa ayagwo horo ni ngai akerwo andika gwatuika gukorwo wewe muiretu mwanake nioka ni atuika ati ni athie nawe akuhikie either ni agereka ndauko anakuoa tondu ari wa mutiga hikire ura no break virginity yake niguo break virginity yake niguo najita eni nukuguri atumia tuchiathari sana na gukorwo ringi ni wekire mess okorwo ringi ni uthiete na atano muira wohikite kiririria na umiririe niguo na wire ngai atiriri atume kiriko giaku kirume na kairo ucio uririkana goko ri ari kairo ri ni ageire na muka tigana na kairo ona mwacemania nake ri mwiraga muiku wewe niguo wene na ningi ni handu mwanjugaga atiriri hoya ngai akwe self control niguo na ni juga gote na confidence self control ni kitu ya maana sana niguo na ningire undu no kugituika tirigi ni waga gutuika ni wa happen na na ari kaundu kangi gukiongera juga giko giki no ndu ni mwega muno na ndu wicama ona maduko makai marauga undu ucio wikirirwo muno no heo nginya gitio no ri kungituika hwaini umwe ni gwakiaga ri thina ukiriha niguo bara ni ciake murarwa niguo tondu riri gukihapenaga maundu undu ucio kaga taru mutumia ucio wandigwa ri ni kwendete guikara uguo ithe ndangiendire murume ature muoya ikage uguo koguo ni gukaga maundu magatuma undu ucio wage gwikika no nginya wikire kiratu iki wiuria tiriri kukihapen undu muna kana muna ri ingika atia ni guthie ngithie gubaria ni kuma ingiuma nja yake hiko nigetha ngene keno kio ni Jesu ni akuigane ngoro yaku ona Jesu agukenia ngoro ona mwiri wage na thina kana rugari uriraga mwathani riu ni uyu niguo ndiro tungi njui mwathani agokaga kuhoreria mwiri ucio waku na maundu mothe no mariagiragira ko kiri kiu ndona tandagicokia thank you atugateria cio ho muthi uthomete tondu ni wataririo wega muno
iganira na kiria wageire niguo na twaria haha mbere twauga atiriri uri urarianira nguru kayo nake mundu uririrwo nguru gitunguru mutumia uyu no mukarangire gitunguru no mukarangire ukarangaga gwaku atia tondu gitunguru no mukarangire kuri ukaranga gitunguru akomba mai no hauma gitungu ndungigwa mucamo wa gitungu kuri ungwikira gatunini na akamenyera gacumbe nigetha gitunguru kireigu gitunguru no mukarangire turorwa namba 9 6 namba 9 ndiamigerekania na kiara giki haya mugwanja ndiamigerekania na giki 6 iyo ndiamigerekania naki na gaka hindi ria woka waringana na mbere waringana nayo niyo yaku karanga mukarangire uria guo wa muthia njokerie the praiser haha ndiokire nyonagie mutumia uyu wakwa ndure ndimuonagia tondu ha atumia sorry kende muingire hanini mureritia onawe nyonia uria ui tondu Ngai akumbire na gikira kiga nigetha onawe gakorwo ui Ngai anyumbire na kinjikira kiga na agikirugamia tondu korwo ndikirugamagia ndingire mutumia uria utarugamagia ndari hau mwambe munyite ni wega kwaria ma na tohotu ha wanjirire njarie ma na nie ni winjaragia ma tari uri no igwe ni tuthondekeirwo rugendo rwa guthie Britain tigari corona yatuthukirie turathi akwaria o moyo ndikana ni rwanyita korwo ndie na kiga giko gitirugamaga ndingihikania nake korwo gake gatiro ndukonagia ri ni gakuire tene kuma kiambiriria ri angianjirire atiri gatirugamaga ona guo ranyona ndina uthiui ona ndina nyondoi no gatirugama uguo cari ungi uri urugamagia twikaga uguo ni turarugamania mwathani aro ni kuri marwaraga makaremwo ni uguo so pole sana kuri we urwarite na matikamenwo akorwo ni ahotaga no ni arimi ndungi mwenera mundu ati uthi ukorure to ni arwarire mbere ya Ngai onaga wi kindu kiuru niguo so njuge atiriri nawe nyonia mutumia uyu onawe ruta tundu turi ungionia murume guo muthuri twenda gukuona iundu ni kuri we kwikwo iundu no riu tirire urakiihurirwo ri we nawe ni ukomire ni ungorotire uikarire uguo di niki ni waheirwo na nikio mumbitwo guo mutumia one muceke riu angiruta nguo ni kamano one mutungu agiruta nguo ni kamano mombitwo ndumwe gutire wa gukarangwo wa gutherukio na tumbuisa gutire haha othe ni atumia na kia Ngai ekirire ni atumia uyu mutungu uyu muceke uyu muiru uyu mweru takuria wa wangeci ni nie ni mahanaine na kiria Ngai ekirire gicama giki ekirire oro kimwe bora tu ni mukarangire no ndocio ngere naguo ni utheru ndagakorwo muthuri guoraga tondu nawe taru ni wekirwo guo o Sunday na ndu uretha bato kwina heho thie withambe atumia ni mai niguo ni ndo icio watura nacio nawe mutumia na kwi mai thie hiuhia mai wira-ini ndekumenya kana huthiri igirira mai gasi-ini thie uthambie kiria kiu tondu ndirateithio muthia kiria kiu mwathani arogocwo kioguo no mukarangire ukaranga gwaku atia mukarangire ndari wenda uwini waku mapiu piu mukarangire niguo thank you dina uru thank you oro ni uiguite na wendire kwa gutu ati ni uraũigua acio atungatĩri ni ega biũ utarani ucio wao ni mukinyaniru biũ thank you aigo ni mwatambũrwo nacio muthi wĩra-inĩ mũingĩ nikio mutaramuona mitambe-inĩ no ni oka ni twaheo theri thank you that's twaheo theri ni muruna ni twabukira John Mugai niko ndani sana tena sana salimia bishop na mke wake mumesalimio esi Jerry aki mimi bishop sijui rafu ni nini cause sijawahi patana na mtu mwenye ako serious one ni tuguku aretwo esi ngwirire kinya kiria wi nakio wakorwo nayo makinyukageria tondu wero ni ukuhikio uyu wagacama agoke namba irio kana cio 9 6 7 please
tiga kwamba gukinyukia ni kuri ange maugaga kwamba gucama nigetha nguhikie njiguore ucioka etagwo kindu gitagwo bite and go andu aingi makoretwo na aruma maretwo bite and go acama niora agacame ungi tiga kwamba gukinyukia nigetha wendo Ngai niwe ugakuhe uria we agamurehe biu na kwende no tiga kumasamithia we kinya kiria giaku nginya waku oke we kinyere ndo icio ni ire rukwaro ka watuka arauga ini sana ni ndakuona Daniel wa bura ni ndakuona we mitambo-ini sana Kezia wakwa Beni niye kwanza wakwa mucie Kezi wakwa Beni ndakuona uri urauga Tauga wako ayo kinyeire ndona esi mamake boy child esi mamake boy child arauga mitambo-ini sana Kezi arauga nasikiliza sana na ndona uri urauga ndakuona ndogeria kumabanu esi mamake child arauga nima atumia ni methambe na mathambie wega neni ndo ici nitugana nicio cie theru tondu ona tiga uguo ona mukarangire ono we he hatheru ri ona igua atari virgin we nayo akeinde mwire ma atumia he hatheru ona no yes thiugerie muthi kuhatheria uigua ri guikara Rosalimia Bishop na sweetheart wake mumesalimia wow thank you ndona mathaa maito mathiete oro kuinama na twarikie tabarire eno turaingire ngirauga nina ma pressure Eyo tewe kuwa muno. Mugwanja turaingira ingiretwo nina ma pressure twarikie yo turaingira ingi ya rugendo rwa kuma kwa mutumia muganga kenda nie ngirikireria njitagwo Rose Praiser I'm God favorite material na tumana mundu gwitwa Sami Kush na Mrs. wake marajitire Papa Sami Kush Papa Sami nirenda agikwire bye nigetha tukorwo tukimira mitambo-ini guku gwa Sky Cable TV Kenya. Thank you mwiroreri witu Ngai akurathime tukoragwo kuria witeithie kanda wa Hope of Faith Family Church juga twakinya hau thoko-ini ni ukuona kibao kia Hope of Faith Family Church namba cia thimu ngenda gutwariria kana ora hi guturia kio ni kuri maturagia ni 0722 46 70 11 0722 46 70 11. May God bless you and do you good. Amen. Muroreri wa Sky Cable TV Kenya twagucokeria ngatho ni kahinda kau twakorwo twi hamwe nawe nituretikia Ngai ati maundu macio mothe twaria maria me mabata ni ukumoya na nigetha matuike uteithio muturire-ini waku na nigetha kiiko giaku kirugame na nigetha nawe utuike mutarani hari mundu ucio ungi wina thina koguo Ngai akurathime na gwike wega na meci irume na irugame nya tukona na hindi iyo ingi bye bye. Thank you mudiretwo Jesaya Muriithi ni ndakuona uraingira riria turoima nitucemanie kibindi-ini kiu kingi kia Nina ma pressure. God bless. Wow. Thank you. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage,
and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos